niguo ni ucio ndatwiririe muthenya ucio wobici ria nene guku ya muhindi ri tondu kwa no kwa muhindi eha o kahora ongikurumaga onginyitaga macuma no tondu ikuka stairs ikondo gukoma gukura iguru kiikoro kokora we ni kiureka guku kienda ngamera ndenda gwatariwa haria no ndenda kumenya wobici yake ni iriku tondu nguri habiro naki ngigwa ri huruke hau uguo no ni ndatiga kamwanya atia oguo nigetha nyonaga itanda ici ingi ciothe niguo twekaga muthenya riu ngomete oguo ndorete oguo ri ningiona mundu wina nguo cia white wa no kuma nginya haha ri ni ndiramuona no ni akuwite vairo akameigerera haha nona haha oguo amekuwite akameigerera haha na ni aretha andu no igwa ni aretha andu akirora vairo yake agioka haria ndakomete no ndiramuona haha akirora akinjira niwe ndiretha no ni makirora mwana marora mwana ari ni mamuria scan makiona ai ni mwana kana ni takihuno no na kihuno ni ahana goguo marora makirigwo riu ri ati ena mieri igana makirora ginya mieri makiona ai agikwatigaretie mweri umwe na hano ri riu ni kuga ati Ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno marito makwa njitagwo SYMO karibu sana ndakonyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini no itu thank you so much ni undu wa support yanyu ngai amurathime muno ni ndi mwega tigane inyu ndingiuka haha ni mundu ule muranyitirire turakinya haginya turaheo silver button na ndiraugire iyo ti yakwa ni itu ithuothe na andu aria mwambaniririe na ni na mukoretwo mwe hamwe nani nginya thaa ici aria mwokire gatagati aria mukite mugi subscribe we ora subscribe reira we urenda go subscribe thaa ici ni ndi mwendete muno tondu inyu ni inyu support yakwa may God bless you so much na njugaga nginya karathimaga mawira ma moko manyu tondu na inyu ni musupportaga wira uyu ndutaga njoke nguririkanie ni ndirakwenderia broti kuma mwena wa Matu tayari land and housing nditigitie tu froti tuingi toni na project ino ndiramianirira last week ndakorire kundu guku ni kundu guthaka muno ni ndoraga andu site kana twatwara andu site mundu rabukite ga float kamwe kawa nyongerera kau kangi tondu ni kundu kwega ethi akora kundu kuri ure kuhana andu a diaspora ndimwiraga nini ni maitho manyu kundu kuria ni kwega itikira iko invest na imagine nduiragwo we gugumena undu munene tondu wiragwo ona korwo nduri na mbiri citura kwenderia taru migunda no turakwenderia ngirigana ria 30 broti cia 50 by 100 ona korwo nduri na ngirigana ria 30 ri ni makuheaga mweke wa kuriha kahora ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 ngakwira atiriri nduri na kigiria kana gitumi gia kuga ati ndungigwatira handu haku ndungigwatira gakenya gaku wigwatira gakenya gaku wigwatira gatiri gaku kundu guku value irathi yongererekete handu hau ndirakwenderia ngirigana ria 30 last time hindire twari hau twakwendageria mugunda ucio ciringi 90 na ti hinda rinene rithiete no kahinda kanini uguo ni kundu gukugia na value na ihenya muno kundu kuku kwina mathukuru thitima amenities ciothe iria cibataranagia thiini wa mugunda cie kundu kugu uguo ndakwirire no ulimeteri wako ni perfect kurima urutaga irio wega muno mboco he mutumia uranjirira arahurire mboco ngunia nyingi muno he ungi urarima nguku na hau ni njiona ni ugwikirwo mbica hau one ni producer ni kundu kwega kundu ungiaka nyumba ya guikara so iko atiriri na ihenya oya thimu yaku hura namba eno 0715999909 mwaranirie na kamori kanona ni uhurite 0724333313 gwiraga ona wi kunene njira ngutumire mafu ucagure kia kirio ucagura guhe pay bill urihe weterere mweri ucio gutumira saitu nginya hari uri ndugacererwo murata wakwa ikana ihenya citana thira tondu ti nyingi now muthenya wa muthi ndina mugeni wa Njerete ni ndungata ya Ngai last time okire guku na kihe rugano rwa makirie muno amen nginya ndainuka ni ndambire guthi gwithikira na nie by the way photo rugano ru rugi premier ri tondu ndahea goguo no nie ndirikinya ri ndirukire no rigi mundu haha ndahotaga kurudi maundu wega makikagira wega niguo ndathire ngirwirorera na ngiona Ngai ni araruta wira andu te marorera mana matano tajira ati mundu okira ati mundu arokira agacokera niguo uhoro ucio akaucokera mutumia mwana njirire wa Naikuru no ngi wa Sweden ati ara okira utuku ri niguo
Uria mundu agatoro ri aracokera rugano ruriku. Ru. Ona nika kigoca Ngai. Amen. Ru no rutani munene muno na rugatumaga menye atiriri. Ngai ari okuo. Ngai ari kuo. Na ni aragia. Ngai ari kuo. Na ndungata ciake. Are na ndungata ciake. Iria arageria. Iria arageria, iria huthagira na to kuhuthira. Niguo. Ekite mageganio na kuma twerigana haha. Ekite. Nekite. Niguo. Tiga riu ya weka ati na rimwe ni urukaga riu akiona maundu macio na hekite mwathani. Riki marehaga haha. One ni mariukaga haha ni tukamonia uria Ngai areka. Atho ici kuma kwirigana. Ona nie ni honokete na Jesu ni mwathani. Amen. Na nie nditigite guthie Matuini. Niguo. Angikorwo mundu tigite guthie Matuini tondu hi kwina maundu matiganite ri. Uririkane andu itongano irakua. Muthini no arakua. Niguo. No andu aria mari thiini wa Ngai na maikaraga thiini wa Ngai. Niguo. Ngwiraga andu kana nderaga andu atiriri Sunday SYMO. Gutire kindu kiega na ndikuhe rugano rwa hindi ndanogete ni muturire. Ni tondu ngwicia Ngai ni ahete kiheo gikiaheire ri kiari kiritu muno ndi munini hari ni ni ukona kiari kiritu tondu ndahoera andu ri ni ndarigagwo riu ni ati ngingwika na ni ndakoraga maundu macio ringi ni magarurukanaga uguo magacoka na kuri ciana ciakwa no ni ngugoca Ngai he handu ndakinyire kana gakwa gakira ngira Ngai apana hata mimi ni bebe niguo ni ndirenda utungata uyu waku ngua riu tondu nuona riu ndi munini ndiuwi kiheo wahoera andu ri wikaga tondu mundu ahoera andu na ni ko SYMO andu aya tumere atiriri niguo gutire kindu kiuruta guthaka na ndungata cia Ngai niguo tondu mirigo ria ethiini wanyu ri ta we uria mundu kwa gukuagwo o mwaka no igua family iria nyamukirite family ikuaga o mwaka family andu matatheremaga family guturaga mirimu family guturaga ki twatigana nawe ri andu ni monire video ino ya part 1 iri ngira riho na kuri moire makinya he mutumia mukuru muno wi kuria Nyeri oirwo ni muiretu wake muiretu wake akiuga atiriri woi mami anyuite ndawa miaka ino yothe na ariko mami no etikie Ngai uyu ui nigetha akahone ndirakwira uguo turaria nawe SYMO mutumia miaka 6 nyuaga ndawa na atathiaga na maguru make ni undu wa ruo ni undu wa mathina maingi muno uguo turaria nawe ri ira ranjirire nie ndathie nginya Kianda what aranjirie gwitu ni kwaire mahari mathari arathire nginya Kianda arambata eno aratheka gataka iretu aranjiraga apostle Mary arigwo ni apostle akauga gatemi riu yani eto ni mukuru no ndenda gukwira kira kingedetie tiga maundu macio mangi mothe ri ni mutumia ucio kuhona tondu mutumia ucio ahonete ri ona Ngai waku ri ona we no nginya maguta maitikirire ona no nginya nyamuteno ranengerirwo ona onengerwe nginengi tondu ki ni watuhete platform ino ni thiaga TV na matinjui niguo nona no mutumia ucio ri no igwe ni mwitu ramwekireire riu tiga ucio he andu maraumire haria murera ucio mutumia arokete kuri uthaya nake mutumia onake arokete haha Sunday uthaya thiaga Sunday Wednesday naguo Sunday ngoragwo ruiru nao maraigua nao mathinitio ni jini uguo turaria nawe gutire jini what do you mean uguo ndirakwira korogo me mama ini no kwendo cere ni hoiri andu mahuma muthuthuma magathira mari uko haha niguo twa mari uko haha tutie kuuga horo waki mari uko haha na ni hoiri andu maundu maingi magekika no ni kuri na andu karu tuge for example mundu ni murwaru muno na rero ni ndagitari murimu wake we stage 4 no gatagate gakwa nake twaraniria ri Ngai akanjira no na goko Matuini mundu uyu ri ndare kindu aigithagia kwa Ngai
Okay. Ohoro wa maruta we na thina SYMO. Okay. Ni kuri andu maretha Ngai tu tondu ni arwaru. Niguo. No kuria ona guteithia kanitha kana ki kuria iguru gutiri kindu maigaga. Wathie kuria mwathani agakwira atiriri no mundu uyu ri ningumuhonia ningumuongerera miaka. No tanjira atiriri ukumuho wa muhoera na ndari na shughuli nawe. Niguo. Kwina thina. He muthuri wanjirire atiriri. Guthie undu tocio nita guthie bengi twathi kuruta mbia na nduri waiga kindu bas endo kuingatwo andu aya mena thina no muthe njugire ni ngumerama na hari umwe ranjirire apostle riu horo uyu anirira na ni ngwenda kuga atiriri korwo mwamenya ndungata cia Ngai ni kiri SYMO ta imagine ukaneo ni andu ta igana rimwe mathina mao uyu ngeranjirire atiriri Mandera kwa guturaga nyoka nene muno no ni arenda nyoka eno ndimieherie no mundu ucio gutire ona igongona ngirutira Ngai handu ha wiru urute magongona ri kota ngega thimu ukamboka eciria uhoro wa ndungata ya Ngai mbere ya mwaranĩirie niguo nigetha huthie uhoro uyu uhoro uyu ni urabatara kuhuthio na ni ndironire ndaturago andu manjiraga atiriri ndungata cia Ngai no kuruta no kuciraga andu no ndarora ni ndi mundu tetagia nginya magongona na ni ndirambirie kumetia na ni ngukwira gitumi niguo tamakohoreirwo ni andu 10 uyu akahuthira ithaa na kindu tondu ekuraihu niguo uyu ungi ithaa na kindu tondu ekuraihu muthenya ucio wothe SYMO ugatinda nyumba ukioya thimu cia andu magacoka andu othe magakwira rathimu ni hari riu turarora ku neke twarie ma niguo Apostle Mere Gatemire ni ndagitari wa mandagitari ni niguo nditaga niguo tondu rugano rwa andu aria monete Ngai ni tuguka ha turuone niguo ni tutige kuga maundu ma matuhuhu andu aria meragwo matingihikari na makero matuike cinguri ni thiaga na ngathie na mundu ucio one miaka igana ukaigua Ngai amuhe mucii ndirauga maundu ma matuhuhu ni maria mekikite amen akamuhe mucii na akamuhe mucii mwega ucio ti ndagitari ni ndagitari mundu akahona cancer ti ndagitari niguo mundu mirimu ni honetwo matuhuhu makehera muiretu muratwirire wetagwo wa Ngari urokire kuria ruiru atiriri ati we ndari ona Ngai we handu ha gucanja mukora mundu canja mukane cia mari ni kumaka okay tondu aiguaga gukirwo no riu ena ciama kumoka haha ruiru makiria ma 15 nona na Kenya sinio he mutumio muranjirire ni nyuma waithiramu guthondekwo waithiramu gikuyu gitu riu ni gitwikite ona ndiuwi ngwa mundu ungi akiuga ni athiite gwaithiramu guthondekwo ona iguo ndiramakire ndiramuria guthondekana gwatia no riria arokire deliverance kurio thaya na njui ni anatwirorera riria arokire deliverance ri aranjirire ni ndie ndona Ngai toyo niguo na apostle ni thengi toni nyamba gwita andu aria manathie kwaganga niguo tondu no angiakwehererio ruri ruu ri ona angithie mahoya maitaiga nikio raigua makihura thimu ni njururite Kenya yothe ungianjiria thiete Uganda Gikuyu gitu kina thina ungiathiete Uganda ungiathiete ku mahituko maya turiri nie ne nyamuretwo ne Ngai Apostle Mere Gatemi nigetha ndeithie andu ndakwiri ona Nairobi ndino kane kwenda nie mweri igire niguo Jehova njerire uthio urungireirie ngari o Nairobi haria ruiru ni ndenda uteithia andu ku no na inywe mbere ya twambi rugano ruru part 2 ya Apostle Mere Gatemi ni ngumuthaitha oro undu umwe etekere ko utaga icunje ciaku cia 10 kuri ndungatire ra guteithia oko no amenya ni urenda nguteithie icunje ciaku cia 10 ndukareke nie nduike muthini ndakuria hende wengi nie ni thoire thina ni ingimenya nguikara haha ngaikara haha ngakuhunjiria ngacoka nduike ni nguhoya ri ndingitikira number 2 nie ndikoragwo na roho wa kugeria na nie ni gwetwo njitetwo ni Ngai ti guthoma onyite ni gwetwo njitetwo ni Ngai ndetunga heo roho ucio ugoka ukuritio ni hoyagira andu na hoyagira andu makahona na njiraga mundu thiku imwe nginya thiku 90 mieri 3 tu nwaguo ni kumenya Apostle Mere riu no muthenya wa mbere wa inuka nwaguo ni kumenya Apostle Mere no na njugi andu aria mwe Kenya tunginya tindi ukihura thimu nyingi itirikira guka mahoya
tondu wewe guku nduraingira ndege ukiri ndukiingire ngari uria ngithie Kenyatta na riu Kenyatta giki kia Apostle Mary Gatemire tikiu ureciria uroko kohorerwo ciana niguo oko kwanyu gutithomagwo gutire digiri ukanguonie digiri uria cigiagwo oko kwanyu kwina mathina mandu matetheremaga ukanguonie uria Ngai ekaga niguo maundu macio mothe ni kiheo hetwo ni Ngai no ndungi kanitha ria hunjagia andu matirwaraga niguo na tigwete ndetia ndakwira oguo na nenjui kugiriria gikuo thiine wa andu na nigitiukaga na kuma riria ndatwikire muhunjia miaka 13 no mundu umwe wetagwo Priscilla mukuru biu wa miaka 8 ndahurukirie na kuhurukia Priscilla tigo kuire nie nethiete nginya roho wakwa ni wetwo ni Ngai ugathie Matuini ngona Priscilla athire kuhuruka wega koguo ngwicire maundu macio mothe ni waigua ni ngwendaga andu maigua guo SYMO todo andu ni mananite na guthaka na ndungata cia Ngai na wamenya wi githirani wamenya huraga thimu ni githirani tiga gutinda ukihura todo aiko wambe njira muratiriri ndwamborore ahunjithite ingi mokaga haha ndwamborore ni muhunjio uri kumukuhotana todo mwaga kumirania ngoro Ngai ndangiuka ti utinda ukihenio ningi ukurehe githirani maguta macio ri magocine ringi koguo tiga sarakasi tiga kwaria uru na ndiraugire atiriri sai mundu wothe uramenya ndari Kenya ndakuhota kungora twarie nake oguo ri itikira kuruta igongona igongona riu ritumaga riri kuria wanaia Ngai gicunje gia 10 agakuhoroheria uhoro kuria wanahura ndungata cia Ngai uhuraga ciothe nowe niriku itetwo ni Ngai niguo nwaguo ni gwiciria uguo koguo we hariririe nigetha tuigue part 2 ya uhoro uyu na Ngai ni agukurathima na tukirikireria ri ni guguthomera o ibuku ria Ngai hanini nigetha wigue SYMO twatigireire hariri haria thoko wagite hinya njagite hinya na ngiheo ndagika nini muno cia gukinya nyumba na njokeria roho mutheru wa Ngai ngatho he andu ndirariganirwo no ni andirikanirie anjira ndamura koguo nawe wiho tukiaria gwa SYMO anjira ndiho na ni nguhinguririe horo uyu warie koguo ni arandirikania amehore utoguthie ndakinya nyumba ri ndakomborete nyumba ya bed etagwo ki double room na ndakombora nyumba iyo ri ndakinya nyumba ri ni ndakorire supermarket ya heaga Nairobi no yanereirwo yari ya muhindi riu ri oria mundu eciragia ndakoma haragite-ini ri ngigua Ngai ta horera ngiuga basi ndoira TV nigetha stress cinjeherere remote ngihinya TV ikihinguka koguo ngimenya stress ri riu ni cianjeherera he handu ha gukora stress ni cianjeherera ri ndaiguire ndaririo au ukomete gite-ini ri riu ni utigite kurema ngiuga ni ndigite ngiurio ni kiurona TV riu TV Nairobi ni igitangathwo news he supermarket ya hiaga niguo Ngai akinjira atiriri supermarket ino irahia ri ni Ngai ndi murakaru naigua rocio ni Ngai ndi murakaru ngimuria riu ri niki gikurakaririe akinjira nona kuria kurahia ni andu aria marutaga wira na mahinya ma ngoma ati nikio ndiroria atiriri ni Ngai kwagite Kenya nigetha andu marongorie mihianano nikio ndacina kou ni ndacina na gwatangathirwo atiriri ndirikanaga miaka iyo ati supermarket iyo yahia ri gutiuikaine niki kia micina ngigitigira Ngai ngimenya atiriri kumbe Ngai ni arakaraga ona ri uraigwa mundu arathia akagwa na ngari ri ona ri uraigwa mundu ni agwire na kuri andu mara he mundu ranjirire ati agwite na ngari ndiwe ni maita maigana ndiragia na kiuria niguo mundu ucio ni akwenda ukerora wambere angikorwo nduri mwendie ni mundu kwa ngoma na ikorwo thiireirwo go-ini we mwenyewe wirore na undu uria muhuthu wa kwirora ri ta coka icunjĩ-inĩ ciaku cia 10 wirore na Kenya matiendaga kuigua uguo no ndirenda kuga uguo niguo kana wiku ni wiyaga Ngai gicunjĩ gia 10 niguo
tondu kuria andu marahurira thimu one kuraihu ahurira ngaigua ngoro wega tije ndu ambire ona kuheni no ngaigua turaria tugatheka wega tandu moyo-ine ndeka muco ngamuria atiriri iwe ni utage cunje gaikomia kanjira ngamenya kumbe ngai endete andu acio muno riu ri ngiamba ngimenya uguo akinjira riu ri tathikiriria hau iguru kona-ini ya nyumba yaku niki uraigua ni ngai wanjuria ngeigua he rwimbo nyinite onokorwo ndikoragwo kati ngiruheana muno rwiragwo bururi wa Kenya rwimbo ruu SYMO ndaruiguire hau rwainwo ruothe na ibungo cio hatiri kindu ndathire ngiongerera kana thauti kana kindu rukiinwo bururi wa Kenya ne tukwihetie rukiinwo ruothe na nginyura gibungo gicokagirwo chorus icokagirwo ri rwainagwo ro uguo ni ndoire rwimbo ruria hamwe na migambo ngirwa atiriri rwimbo ruu ona waikara kahinda kaigana atia rutiriganira koguo na ndarikenia na ngai ri muthenya ungi no ndaruririkani na ngirwandika na ngirurekodi no ngiuga ngarurekereria ihinda ria kinyo naruo ndaheo bururi wa Kenya ri rukiinwo ngeyaragia uria rakarite aragia uria rakarite na raketho rwa ngai amuthaithaga kauga ni tukwihitie turekere haya rukirika riu ri ngeciria riu ngai ni eka wega ruhoro ni wathira na ni ndakenera ngai maundu ni mathira na ni ndagire na hinya no kumbe ngai ri no na ngai ungimwirira undu aikaraga nigetha onekane wariganirwo umuthi no ko wandika Facebook uhoro wa kuruma ndungata cia ngai no kuri handu wagirirwo ni ukinye wire mwathani mathina ni nyonire maingi muno riu ndekera ungikariganirwo ri ni acokaga ndenda gukwirana ni ura ndekire na nie ni ndariganirwo o muthenya ucio ri kumbe ngai arekire ndugire kana gaka na baba wao ndarikia kuruga ri twathie gukoma ona tutakomete uguo ore mundu eharageria riu ugacenjia nguo gekira night dress ri nie ndaiguire ai ta ore mundu aiguaga ta mundu wa malaria keigua ni ndaigua ta mundu wa malaria no ngeigua tere ajuga tere ni malaria matikunyita thiini wa ritwa ria Jesu na tugiko ondo twathie gukoma ri ndaiguire kwero atiriri okira ngaida koragwo na itheru atua cira ungikid nigetha ngai agakuhuthira wamba kugera handu urahihinywo nayo kaigwa we muhihinye nie ndari muhihinye ngeigwa atiriri karimu karia gakuri he karimu ndaigaga mbeca karimu no akona ndaikagia ibao ngahinyiriria 50 ndenda karimu kaure ka December tondu nona mundu ria buja karimu kau agithie thiguku uguo he na ndakaigite mbeca we ngirwo atiriri mbeca iria we nacio tondu ni cia wira ri ni ndikwenda mbeca cia wira ndi ngai uthio buje karimu karia mbeca icio gukura hau ciothe ri ni ndirenda rucio ugacitumira muhunjia he muhunjia wari munata wakwa muno na muhunjia ucio mutumire ciothe ciothe na muhunjia ucio ri ni ndamenyaga ni athiete South Africa na ni ndamuhete ni ona gikombe kia maya githi South Africa ngirwa atiriri ni aumire South Africa no andu wa South Africa ri mamuheire bahasha o ya ndege na kindu angioka kuria nikyo ndirauga andu matige guthaka na ndungata cia ngai na matige gutuma atiriri ati aganga nio maracaina inywe muri hau mucainithagia ganga no ndungata cia ngai murenda cikare maisha oro uguo tiga igwika maundu macio ngirwa atiriri mundu uyu ri ni umire South ngai uranjira no riu ni ndirona agithinika kuriha nyumba naki riu ni ngirigwa atiriri tondu ni ndithia ndungata cia ngai mwathani riu ukunengera ciothe riu ngiona ta ndahinyiririo tondu riu ngiona atiriri he ungi ndiragurire nguo he ungi ndirekite u no riu ngai akinjira atiriri
gitumi gya mbeca icio ruta tondu ena thina muno na igwikite uma South Africa na nyumba ndarahota kuri hari na ndiari ya goro gwiji yari akindu 10,000 ni ta makangirega Aiya. Endo gwira ndari muremi biu ni. Ngerega na omothe uyu ri. Ni Ngai ni oi. Ni onagia ngija ndimuhe kini ndikwita muheaga. Na ngiuga atiriri muhunjia uyu ri. Ndamuhete kindu agithie riu ningi ndimuhe kingi. Kwanza ciaka. Ni ngirega na ngikoma. Ngwira ni ndetigirire Ngai na nikio uiguaga atiri ni ndetigirite Ngai. Na ndetigirite Ngai muno tondu Ngai muthikiriria ekuo we ni woto yari kuo no ukaguo ni uri ari kuo ni ri muhunjia uyu ri ngikimwira riu ngira Ngai ni ngwimenya uhoro ucio na ni ngiko no ndera muthuri ngimwona na karimu karia gakoragwo haria nderwo tugabunje tutumire etagwo evangelist fulani niwe twaiguire kana kahana gicinga gagicaya kuhiuha eni kana kahanaga mwaki na ndireci andu ingi mana ria mathe tondu mena mathina moru ri ta hiyo nao mangithuthuria ta maremire handu kana gukahutio guo ri ni kahanaga ngiona riu ni ona ndina mona ni gukua rakua nona niguo kira Ngai atiriri oi mwana ni arwarire ngethie ngirwo no ngimuhoera ucio woe mbeca icio ngwirire woe nginya cire thira mwana ndari hona Ngai ni tutulire mwana hau Kangari mundu wetagwo ndagitari agetwo na agokira akigeria kumuthondeka akigeria kiigua rugari ni uregire kugwa twathire Thika kuma Kangari taxi tukiriha goto ni utuku mwana thia horo macindano 10,000 cia thirari Jehova akinjira oya mwana ni ahono ucokie mucii 10,000 cia thira ni ndetigirira Ngai hau kimwira kai gukoragwo kuhana atia niguo ngimwira ndungira kinjirire riu ni kumuria riu ni ona kabaingira nenete mbeca ici no ngwika horo hio tono ndamenyire uria ngwika muhunjia ucio ngimenya ni ari akanyamo no koti kanene no ne ndamwirire ngimwira guthirio no akinjira nyuma na thina munene muno wa nyumba na ndirahoya Ngai andihire nyumba na no ndacokire guikaikara ngikimurikana na ngimuteithie na no arihire nyumba no igwa ne thire hathara ne tukoinoka utuko ucio SYMO tukeinuka na tugeikara niguo niiri ndaiguire iguru riara ni njiguaga ni iguru magugu gicirwo ndaiguire kwera no atiriri uyu ri tiga ahihinyirwo biu na athomithio ni ndi Ngai uhana atia ri ndangimenya no ndire mundu ngeigetekira kuhuthira handu hake niguo na riria ngaga kumuhuthira no kumuraga ngamuraga ni cigikuo ni ndikio ni na muraika wage kuo ni ngukwira ndana muono wage kuo ai na mujua muraika wage kuo ni ndimuonete na maitho makwa guo hindi ndaremete o hindi ingi ni ndamba ukona karugano ga kurema ni muno ito ni ndonaga hunjia ri ni ndi nyonete hunjia riu ni makoragwo at least iyo na mundu ari mutheru oguo kuri undu mahunjia tene marakoragwo niguo onawe ukaigwa ndureririria gutwika muhunjia nona riu ni ngiuga atiriri twikoma ndenda ukwira thaa kenda githii gukinya ri ndaiguire Ngai arakara uri muiguru ngeigwa kwira no atiriri uyu ndangitiga kurema na no ngamuraga aga gwika uria ndirenda no riu ri ni kwamba guikuruke bara yakwa amio ni uri hana niguo ate ndumauga ati Ngai nduriuro wa Ngai gutariria wega Ngai akiriku wewe muiguaga uria raini atwa ndakimuragia tene we kana we ndomba riu ti ndomba riu ni hindi ite dia mucogothire ni ngumumenya niguo ni ndaiguire kwera no atiriri taharurukia Araika kwa abara no matigakinye hariwe atumirwo bara yakwa meigwo ri hana ibudu kana thake na Ngai no nationalithagia ndukona andu mena mathina maingi muno kana wane Ngai ni muru
na uria woiguaga akirwo ni mwaki uninanaga na waigua ni aninanaga ati ni aninanaga ri ti gutinda ukiuga ndaninanaga aninanaga biu niguo ni ndi akugeria ni ndaiguire ndikaga muthuri uguo ngamuhihinya akageria kuhoya ni ndiraigua kundu kuraihu muno na niwe hau akihoya no ndaiguaga tari mundu riu wikunene muno raria na kamuga na we atia anjiraga ahoyaga kuhoya no ni ndaiguaga tari kundu tondu uririkane bara ya Ngai ri ndambire gutumirwo ngihinyiririo ni ndiaragia no ni ndekaga na ciiko na ndingiukira hinya wothe ndaninitwo ngakoma uguo na ni ndirikanaga ndarorete iguru no ni ndi uria Ngai okire agika akiuga bara ya harurukio ri ni ndaiguaga ta mundu wi ICU uria aiguaga ati ndaigua makira harengi cia makauga aiguaga andu mekuraihu muno makiaria ni ndaiguaga uguo ngeigua ndiri kindu ndiraigua ni ndaiguire o rimwe ni ndiwe kane magika ni njuki urwaigua njuki ciukite na tiga ta ciga bago kuri moigoka teka ta maita igana murumo cio ndaiguire tarekereria one abetire magita ni marekererio magi ni marekererio mamukore magi makirekererio yani mugamba ucio mururumo ucio ri ndungeimagine mururumo ucio ni waki niguo ni muruma munene muno no ni ndiraigua ni riu ni nguthira tondu ndaigua matuini riu ni nguthira matuini ni nguthira matuini ni nguthira ngageria kwinya muthuri magai riu anjaragiria ni ndirahoya no ni ndiri kindu ingimenya niguo neke ngwire karugana kau ni geguka goke hakuhi ithana kindu kuringana twekire mathabu riu we ni aramenya kuma thaa 8:30 nginya kindu thaa 10 ni nguhera ihera riritu na toro uguo riu ni ndarageria Ngai na miheho ngamwiraga atiriri ngomete uguo ndorete iguru riu ni ngwathika na kuu riu ngoro-ini mukwaria na ngoro ni ngwathika ni nguruta wira waku na ngoro riu ni ona ndikare maringi ni kwanja ni ndikuhunjagia muno ni ndigutungataga muno ona nduri wona mundu mwathikitani ndakwira ndangeigua ngeigua auga atiriri kuu iguru kou riu na Ngai nyaciraga na thuri 28 eti horo wa kwiciria ni horo koragwo ho ngeigua auga atiriri aca ni gutumanwo ringi ambia ninirwo riera mathaa meri yete muninira riera tigo gwa ndomuga ati ICU iyo mimi naijua kabisa ICU ya Ngai tiga riu ya thibitari kuria nie ndatwarirwo ICU ya Ngai ndigitanda-ini giakwa muthuri wakwa anjindoreire uguo we onete we ahutia ni aiguaga no kuri handu akinyira kana ni guthie ndirathie akigucania akinjiga thi furo-ini indi getha hehe akiona na njiga guku thiini no ati ni ndamwikaga guoko uguo riu akona tare mbae ndiramugira no ndamwiraga ni riu ndenda kumwatiriri ni Ngai urarua nani no we ndakimenyaga no ni ahoyaga muno akahoya riu ri ngeigua kwira no atiriri uyu akure maginyari erirwo muthenya buje karimo atumire na ndanathika ningi kuhuthira atio tagwathika ukera andu aria angi mathiki atia ni ndahinyirikire muno mathaa meri ngihehejwo muno ngiagithio riera rikiaga no ni ngukinya handu riu njigwo nani ne gukua ndira ni ndio hinya ndarutire ko no ndokiririo nani riu ngiruga uguo na ni ndiraigua kindu na riera ndire gukihinga riu ati ndie guka gukia riu thinacara-ini ri ati muthuru wakwa iguaga ndaniriirio ro rimwe na ngikira ngimwira hingura mirango nigukua ndirakua ndire riera akihingurania ati mirango yothe na kuria na guothe utuko gugeikara uguo ni kindu thaa 11 riu guyuka gukia niguo akithiria riu ri niri ndathie kuma njari ngeigua ni ndaninwo hinya ringi ino uria ndekire ni roho wakwa ndi uria wahotire guthaitha Ngai na kuu thiini ngimwira goko he mundu tagakuhenia ringi menie oko kwe mundu gathie ku
ngona ciothe andu uria woigana ndukamwethe handu hangi ndaiguire ndori atiriri wira ni ugutiga wira riu uraruta wira ni ugutiga ngimwira ona wira ni ngutiga na gutire kindu riu ni una ndikenda kuigwa andu uria meragwo ni riu ni nie nawe ti thwe turi ithuothe na nie nginya mwana wakwa nginya muthuri nginya mami na baba gutire mundu ona umwe kagiria ngutungate na nie ni ngutura hingite matu makwa na ndigathikiriria mundu ona umwe ona ndikenda kumenya undu maugaga ati uhoro waku nie ni ndimeraga uhoro waku ndaiguire riu ngomete hau thiri tondu niho riu ningiire kahinya ka kuhota nginya kwegaragaria hau ri no riera ndirenda gukwira nie ndiura rithimitwo no ni ndacokerio kanini kau riu kurahota gutuma riu ni nyambire ndarugama ndaguthuka mwathani akinjira ati ngeigua ndarwa atiriri na kuma muthe wandike handu wona warema no muraika wa gikuo gatumirwo no gakua o hau na nigugeria kurema ringi hanini no ni hanini hau juga hari hanini na muraika ucio ngamuona thutha wa kuogu enwe ndegwithirie the poguo ngira mwathani woi ngai mundu tani kiri muramuria ki kwende ya gukinya ingeigwa apana nwi ru ndagira training nditu we njurumia keo yothe militu kinya kundu ona mwana waku uraherwo irio ni ona irio ni ciagire riu ngoria ati ona tungata uyu kiri uriku to ni utigire wira ndigetigire we ndambia kuhera ni ndiherete miaka mingi niguo ni nginya ndimucire SYMO ndareaga kamutu ka ciringi mugwanja kangima ka ciringi mugwanja muciairi niguo na nyeni cia ciringi 5 muthenya mugima nginya uyu ngi nicio ikandidia ni tugete thina mwanake ucio wakwa ona hari ari mwanake ucio wakwa augaga mamu mimi nimesiba kumbe kusiba ni kuhuta ngai agekira kusiba nigetha andu andu ndikonaja andu akuga ndikona jare mamu mimi nimesiba riu nuona athie kwene ri orio kandi muhutwe kauga mimi nimesiba riu ni akuheo irio ndangiheo irio ni muhunu niguo riu rugano rwa kuhera ri ndio kuure ne Kenya bendeki hau nego ni ngai ni akundekia no ne ndaikarire mathaa maingi mundo muthuri hindi yo ndathire wira tondu muthenya ucio ni kuhera kunene ni rimwe ni njiguagwo ngaigua ta hinya wa ngai waharuruka tondu ndiciragia maundu macio ni ngerete kundu ona ni rimwe njigua ta itarenda kwaria tondu ni ta gwithirimukwo waciria maundu maria wanagerera niguo riu ni ngwambiriria heuthi wa buroti ri ni gwakinya kindu riu thinacara na muthuri riu niona ni ndacoka no mona hiuhiria karia na ndanyua no ndingihota kwaria biu riu mugambo haha ri atirahota kwaria wega na ni twakinya handu riu ndambia ku relax uyu haria kana atwara cukuru na ni ndatigwo riu hau niguo hari mundu motari wale wa gikundi gitari kiega hau the ndaturaga heagwo horo wake ngerwo njire mwanake ucio agaruruke tondu ngai ni akumuragaga kugaruruka tondu wale mwakwa ne nguga riu ndiakiugaga riu hindi yo mbere no riu ni nguthie kuo maundu maria wonetio ngerekia kuigua wega thaa igiri cia muthenya 3 ri ni ndathiete okuo ngikora mutumia wake ngimwira we no muthuru waku wira uri arutaga kije we nawe ndandamire we maundu maingi akari itherungu kairitu kau na ndakendete muntu ne ndaiguaga ngoro yake no komatireka wega ri kainia mende ndweka no ru wamenya andu aingi SYMO aria imara mari ni mendetwo muno ni ngai nima no yogu ni mendetwo muno ni ngai niguo na andu acio ona mangithi nyumba-ini ya ngai no wonaga ngai ni aramaguciriria kuri we muno riu ni ndathire okuo ite ndaingira nyumba iyo ngithie ngaingira thiini niguo ngimwira muiretu ucio muthuri ni aumiri agithie na ni angeithagio no korutiaragia muno na niwe wari mwanake uria wari muru muno na ni hari uri agikaga ndigutinda ngikiuga ngikimwira mutumia wake wira muthuri waku niguo
Niĩ ngerete handũ ũtukũ rĩu niĩ ndĩrera ndũma okorwo nĩ ndĩrakua rĩu niĩ ndĩrera ndũma tondũ niĩ ũrĩa ngereire ũtukũ niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrenda nderwo ũndũ nĩ Ngai ndĩkwĩraga ngĩmwĩra no gĩthakaga na Ngai tondũ nĩ gathakaga mũno na Ngai kwanja Jesu onaga tarĩ takataka Jesu athekaga agathira kanjũria aha Jesu rĩu no ũguo thekaga ũguo kairĩtu ngĩkĩra niĩ ndagũthaitha mũthuri waku nĩ mwende mũno nĩ Ngai no nĩ arendwo nĩ Ngai oke gwake atige maũndũ marĩkũ anjĩrire tũrĩage ki ndĩrenda gũkwĩra wiki igĩrĩ rĩ nĩ akuĩte mũthuri nĩ akuĩte koguo rĩ Ngai nĩ aratwenda tume kũrĩa tũrĩ okuo rĩ we nĩ ũramenya kũrĩa ũrĩ no rĩrĩ nĩ ũkuma hihi nĩ tondũ wa gũkĩenda kana ũndũ o wothe nĩ wega kuma kũu ũrĩ nĩ ndambĩrĩirie rĩu gũkĩaragia na andũ na nĩ ndambĩrĩirie evangelist nĩ ndeka evangelist wiki ĩmwe Ngai ona ũyũ mũndũ rĩu esawa nĩ agoka rĩngĩ niĩ ndakwa nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai rĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai na Ngai agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndona nĩ wathĩkĩte no nĩ ndĩrenda ume gũkũ Kangarĩ SYMO nĩ Kangarĩ nĩ kwarĩ mbeca we matukũ macio nĩ gwathũkũmagwo mũno tondũ andũ makomboki na kũnakũ maikũrũkaga kũ ona mũtumia wa mwana kũnanja kĩhinda kĩu aposto ndakĩririkana nĩ twathũkũmaga mũno koguo mũndũ gũkwĩra ume Kangarĩ ũthiĩ rĩ mane ta gũkũraga niĩ ndarĩra thĩna hau tondũ nĩ ngwamba kũrega akĩnjĩra ndĩrenda gũkũhe mathaa manini mũno ũkorwo bangĩte kĩrĩa ũrenda gũkua gũkũ gwaku nyũmba ĩno rĩu nderire Ngai atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mbeca cia gũthama tondũ rĩu nĩ ndigire wĩra rĩu ndũkauga niĩ ndĩrathũkũma nĩ mũthuri rĩu ũrahacwo rĩ wiki rĩu na kũu niĩ rĩu niĩ nĩ mawĩra ndirutaga tondũ nĩ ndehĩtire mwĩhĩtwa no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ wĩtigĩre Ngai anjĩrire ndĩrakũhe mathaa matatũ ũkorwo ũbangĩte kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrenda gũkua gũkũ na ũgetha ngari na ũgathama itanoka mathaa maigana matatũ nĩ ngũthama ngĩra Ngai niĩ na ndirĩ mbeca cia gũthama niĩ ndirĩ mbeca cia gũthama niĩ ndirĩ haleluya ngĩra Mwathani ndirĩ mbeca cia gũthama akĩnjĩra mbeca cia gũthama niĩ ngari ciothe ciĩ gũkũ nĩ ciakwa na nĩ ngũkũrehera ngari ũthame akĩnjũria tauga nĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku uga nĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku kĩu gĩ guoko-inĩ gwaku rĩ kĩu nĩkĩo gĩ gũthama ndamũria ndĩna 3,000 akĩnjĩra eni icio nĩcio igũthama ngiri icio tu ithatũ nĩcio igũthama akĩnjĩra basi harĩria kĩrĩa ũrenda gũkua na ndũgakue indo ciothe ingĩ nĩ tũkũheana ningĩrigwo atĩrĩrĩ ndaigua mũhunjia ũmwe akiuga TV-inĩ atĩ ũrĩa riwo nĩ Ngai aheana indo ciake nyũmba ng'ima niĩ rĩu nĩ ndakorirwo ndaumire ndabangire indo nĩ ndambire gũbanga nguo ngĩamba gũbanga nguo ngiuga atĩrĩrĩ indo icio ingĩ ciothe igũtigara rĩ cienda gũikara rĩu nĩ cikare no kwamba hati njega ngĩthiĩ ngiumĩra harĩa bara-inĩ o hau ndaikaraga bara-inĩ andũ nĩ moĩ harĩa stage ya Kangarĩ rĩ he ngoroba ĩ hau ũguo ũkiuma na Nairobi na ũkiuma na Mũrang'a ĩyo ngoroba-inĩ hau nĩho ndaikaraga mũthenya ũcio ndirikanaga rĩtwa rĩake etagwo atĩa rĩu niĩ ndaumĩrire barabara na ndirĩ ndathiĩ kũgũrĩra mwanake ngĩona mwanake twathomaga nake na ndiamuonete rĩngĩ ngĩmũrora ndo nĩ mamũĩ etagwo Toho na Toho Ngai akũrathime nĩ njũĩ nĩ akũrathimire ona ndiĩ ndacoka kũmuona kuuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo yothe ngĩmuona ngĩmũria haya Toho akĩnjĩra nĩ kwega kaĩ nawe ũkoragwo gũkũ Mũmbi ngĩmwĩra ngoragwo gũkũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ haya Toho warathimirwo twathomaga nawe na nginya pick up akĩnjĩra Ngai nĩ andathimire na pick up ngĩmwĩra rĩu rĩ
tondu agithomaga nawe ri no ndihie kanyamo kanini maguta ondwarira indo ciakwa na kundu kungi ndatumwo ni Ngai na gukuruiru na no kuga Jehova ajokirie niguo ndekire training na no ku Jehova ajokirie ngimwira atiriri akinjira eni no tiga ithako nikuo ndirathi ngari rathi iri uguo oko we serious iri iraingira ihangiti ngira Ngai urutaga wira uyu Ngai ngimwira titheru toho akinjira titheru no toho twacokire nake uguo tukihingura gate niguo ikiingira ngari niguharairie muthuri nio we ni uraderwo ni Ngai twekirira indo riu ni toho marekira na ikanga riake magikira indo ngimera mwikire kiria gigutigara ri tigana na magicagura indo iria ciari njega ndai naite setigire ngoya kiria kiega ngatiga kiu kingi oguo ngoya gitanda kiakwa tugatiga kia mwana pick up tinene muno ta lori ikiihura indo icio ingi ciothe nderirwo ndicihe mwana kio ngiite kugweta ritwa twahoyaga nake niguo ucio raigwe njuga twahoyaga nake ngirwo ni Ngai mwana kio ucio nake arega kuhikitwo ndari kindu koguo indo icio ciothe ciatigara ni cia mwana kio ucio ni indo nyingi mundu wina mwena thakame ni ukuigwa ndurenda gutiga niguo ni twahetigire twauma hau ni ndiracokire kangari ndi apostle Mary Gatemi ni ndiracokire kangari kugeithia rata na kuri he mutumia ndari thire wa he mutumia gikundi ndari na thire wao maturaga majethaga na thigari manyona nini uri matianyonaga ringi ha roiro he monete drama manyonaga hero neketo ni mathikagiriria moka roiro magoka na thigari ndari na ngiri ciao ijui 20 kana 30 moka majetha ithinio ni matianyonaga ringi tondu guthie ku itire kondo nguthie mahithagwo ni Ngai makanjetha makanjaga ndirathire kumakora kangari hare ikumbi kumariha mbeca ciao ndire apostle guo ndimurathime nginya na ngari ngithigirugamia ngari hau makiuga kani kuhanana ngimera ndoka gikundi ni mwarimu ucio wa gikundi kiu agithituka niguo akimoria tiriri Kai muri muona mundu toyo oka kwirehe ngimwira mwarimu ndoka kuri hando ya mbeca ciao ni njui ni mandiheire no ndoka kumariha niguo ndire apostle riu na Ngai we mwega amen niri ni ndauma riu kangari no horo wa kangari ni wariganira piyo ni ndathie kundu gwetagwa atia ndoka roiro kou nderwo njuke SYMO ri ni njuwe nyumba iha ndina mbeca cia kuriha nyumba iyo tigongirire tu ire tu ndanengera toho haya wamune ciothe ndokire gikombora roiro no plot ya mundu tari mwega wari na jini no ukombora naki ndina kindu Ngai theri ndikina Ngai riu eto ndorere ne nguri hamathire maingi muno kureka ngari nigetha tuthame haria thutha ndende ruo ndige wira ri tutiage seto riu mathire nginya mafengi naki tondu riu tikwega ndona aikonderwo ndige wira ri uyu muthuri niwe gusurvive ari wiki maundu ma mothe na ni tukurihaga maru na tugwikaga atia niguo no neke ngwire gwathikira Ngai ni kwega tondu ni ndathika riu twarekene na muthuri we utigwo na nie thie ni gucoka hurumuro nake ndakwira thaga toro nyumba yo ndangiona nake atokoritwo muonire hwaini umwe tumire ngwangwite hwaini umwe akiuga riu ri mukoragwo ha twamuonire hau Ngai ni mwaki niguo riu ri ni mwaka ruiru na ni mwetha kanyumba ni twetha kanyumba gacingo okay uguthie kuyaririria kana nderire mwene atiriri ni ndungihota kunyima ona ti mwenda na heo ona ikoni ya ngiri cigana ni kindu ni kiheo ona ndirakĩambire kugaira andu gukuruiru no guo ndirokire watiga andu nimeguka we uigue ndeto ari mwitu augire ati mwene amwiririe atiriri etagwo Wangari atire Wangari ndugucoka guikara nyumba okame ararigirwo apusu ma maundu ni makawaida ndirakwira ucio niko makamakite ati mwene amuri atiriri riu Wangari ndona atiriri ndugucoka guthinika ngukuhe nyumba nene handu ho ikare kanyumba na matwete nake miaka yothe kou brodi iyo
ndiramwira we ungimenya kiria Ngai akuhete we ungimenya maguta maya mwathani akuharukiirie marakurathimwo tuko na muthenya aracokio nginya wira kurera regetwo o kou ni aracokirio wira niguo tutuma hau neke tuthi haria tuma atiriri ndokire ngaria na mwene ngimura ni ndirenda uhe rucio noke nigu kuriha mbeca ciaku na tondu ni utuku ni ndira kuiga nyumba ino yaku ni vacant uhe nyumba ino na ni ndina kana nona ni ndikarare nja uguo no ruiru he mutumia ndoi he mutumia ndoi na acokire kundigare mu ni gweterera Ngai tani tondu ni ndimwetereire muno tondu wenda tuhingure kanitha kurukuru no kumbe Ngai ndokaga uguo no nginya muhe space yake riu ni ndamoi koguo ni marugeire mwana wakwa irio no ni ndahetwo watho uria ndakinya kangari guko ruiro ngwika ndaheo kanyumba ri Jehova ni anjire ndikae gwika undu o wothe nyume thie kundu gwitagwo niguona mundu hate he mutumia ngwaria nake ogwa njire arathie mahoya tugathie nake uri ni ndaumira barabara ni ndekire undu ndaigire indo ndi undu ndekire ngioya kana gakwa ngekira nguo cia heho tukiuma nako ngude tumai thegi kunda tumai tugithie gukinya bara-ini ndakira mukiro nona njira ya wataalamu hau wataalamu niho ndakomborete nyumba koguo ndaumirire bara ino ya guka ya wataalamu urathie muico haria kona wataalamu haria kona haria uguo ndaumira uguo ndakirire mukiro uri ungi riu ngiriguo no ngikorwo haha nderoragira nduguo riu haha no ngikorwo agithie mahoya ngiona mutumia akira uguo ikuruka uguo ngimukinyira kimukinyiraga ikuruka uguo enda guthie na bypass nigetha ukiokira na guku Climax nikuo ndaho nikuo riu ngimurugamia ndamurugamia ngimwira atiriri we mwega tanjira atiriri nikuo andu mahoyagira guku akejera haya urenda kuthie mahoya kawe mugeni guku ngimwira ndi mugeni akejera ni tuthie ngune ni kuo ndirathie niguo kwari ni ndirikana kwari kihwaini wegia thaa kindu 10:30 uguo tukiuma mutumia thutha njera mwathani we tondu niwe unjiri urekenda kona nake ndiramenya kuria radwarai tondu twathie nginya ndarigwo na tuli ngimuria kari nako akije tuthio titia guthethuka oko endo guthie mahoya kwa kuhoya ri kuria kuhoera tia guthethuka tugigithi tumanite thutha niguo njirire riu guku guothe niku tuhoyagira no uhoere haria kwenda riu ni Climax na kuria thutha niguo ole Ngai ngimuria atiriri guku nikuo unjirira kinjira no ndina gutuma kahoe na andu ihinda ria kuhoya na andu ri ni ndikuhingurira niguo nuona kamuti kari handu o hau kiendaga ikarete kari goiki kamuti kanini uguo hau niho riwaga kiongo giaku giki riuwa uikare hau miaka 3 waikara oru ikoro miaka 5 oi ndenda kwiyuragira nginya hau kai kurokaga hau thaicio thaigiri ndakinyaga thaigiri hau andu agukirania kuria memburiri tondu ndakiragira gutagatiri moe ndi mwarimu tondu ni gucoka riu ninge ngihunyuke o warimu uthire riu mambie ku wale no garagaria aka nikuhota giteo kiage urimwe ni kiage giteo niko ndahuta Biagenda tondu gathake andu hunyukire. Na ndurauta wira. Onake muthuri wendu tigire riu nitamsaraka. Na Ngai akienda gukuruta amba gutigira gutirika nyamu. Na wandu itu hindi yo matuko macio ni maregire kundeithia marauga atige wira tumuhembe. Aratiga wira tumuteithie. Niguo. Maguru kai. Marona tare gukiga. Ona ende marokete gwakwa muthenya ungi. Maranjiraga atiriri. Atie kuheanaga maundu macio maitu riu ni twaherire. Ndamira mukureka heane tondu gutura heanaga na ikoto ni wira mureke heane tondu ucio no nginya mungiahanire uguo nigetha nduike uguo ndi niguo okay ni Merivinity Asante Master ni ndahera niguo ni ndahera no ni ndamenya kuria ndihoyagira riu ndathie kuma mwaka wa mbere ugathira na twari na watho wa Ngai tukuwa matathi ginya ma Naironi tondu kana kure kana ni kware uri hau
kana gakwa ka mwaka ũmwe na kĩrĩ kana gakwa ka mĩaka 3 rĩ ona gatiethiĩte thukuru gathiĩrĩire natharĩ hau na nĩ aremire kũrĩhĩka gacoka gũthiĩ natharĩ ka mĩaka 6 okay ũcio wakora harĩa college rĩu nĩ wamuona rĩu arĩ college nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ okorwo kwĩ hĩndĩ ndahera ndera mwathani njũraga tiga ũguo ugaga njũraga rĩu hata niĩ ndiragwĩtigĩra rĩu rĩu niĩ njũraga na ndirenda kũmenya rĩu ona kono ngwendi ũndũ ndegete kuna kitu mimi roho wa Ngai oka akanjarĩria akanjĩra aca wĩkire hinya nĩguo wĩkire hinya nĩ ũkũrĩkia training ĩno niĩ mwenda ngaigua roho wa Ngai nyanja ndĩũmĩrĩrie nani ndigathimwo no ngengera Ngai apana ũguo nĩ kũherithio niĩ ndarĩ na wĩra wakwa niĩ ndarĩ na maũndũ makwa apana ni sarakasi niĩ ndirenda sarakasi nĩguo andũ aitũ hĩndĩ ĩyo niĩ SYMO mandega othe nĩ tũgũcoka tũthiĩ nginya kũndũ kũrĩa mandwarire nginya rĩu gwa cibu nĩ kũndũ nginya rĩu ngũthitangwo ndiraruta wĩra Ndio ito wae maratheka ma twale na maratheka my sister ya bonito ne wane ngobesha twale aje ndi ndosho kugweta hauda kugweta muno no ndu no mwene tawatemba tondu ariri eni niguo maranjiraga monaga kwaje riu monaga uyu ehingire ahana karorigi inu ndehingaga thiko mugwanja ngiria thiko imwe Jehova akanjira 20 niĩ ndahanaga karorigi inwe ni andu manyona nginya tata itu kwi handu anjugeire mbu tata witu kwi handu nginya kunjugira mbu tata wa Ngui akanjugira mbu nyingi muno akiuga wathire gwetukari Nairobi ukirwara ngimwandire handu ndi murwari niĩ ndi na Jesu ni hindi uhinjite ta karorigi gendie kuruga hau ndigetha twambe tuthie wega niguo leo niĩ nĩ nguthie niguo miaka 3 riu nĩ gukuhĩrĩria guthira no nĩ ndaria thĩna hau muno kiharo kiu ndahoyagĩra rĩ niguo he nĩ ndaria thĩna ndarigwa atĩrĩrĩ ũhonokio nĩ ũyũ nĩkabonge ikara eni kĩrĩa ndamenetie hunjia matarĩ atheru rĩ no kĩo gĩgĩa gũkora ni rĩu nĩ ngũkĩndia nginya nguo cia mwĩrĩ ndendirie nguo ciakwa cia mwĩrĩ ngĩtigwo imwe no yo arĩ tiga rĩu ithu agima na kithi athiĩ ageria kwacu ngwĩciria Ngai amenyaga ngũhinga raini athũkũmaga igana nĩrĩo tigiti oke tũrĩe rũciũ koguo tigiti ona kũngĩ athiĩ tigiti ambe mũgithi ũrĩhe raithi mũno acoke oke arĩkia gũka rĩ agũkwa tigiti ta 50 nĩyo tũrĩe nĩyo tũrĩhe nyũmba koguo tondũ mũtumia mũgĩ ndaneo 50 ndaigaga gĩbaũ gĩa gũkarĩha nyũmba nona kũngĩ nĩtũgũkorwo na ciringi 30 nĩtwaria thĩna nĩke njugi nĩtwaria thĩna budget ya ciringi 30 nĩtwaria thĩna mũingĩ mũno haya no rĩrĩ Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku nĩguo ndĩ training-inĩ ĩyo rĩ nĩngũcoka thieko nĩngũcoka ndĩkie training Ngai arĩ o matena make ngĩrĩkia training ya rĩu ya harĩa kĩharo na ngũrĩkia atĩrĩrĩ ĩyo nĩ ngũrĩkia wega mũno nĩ ngũhotana mbara ona gũkũ ndĩugenda kũnjũraga nĩ ngũcoka rĩu ngwe ndirikane harĩa ndaherithĩtio na ngatuĩka mũndũ mwega mũno na ngahoya breakthrough ona kũu kĩharo kĩu no ndahoyagĩra andũ makona Ngai na nĩmacokire kũndeithia ndagĩka mũico no nĩ ngũcoka ngĩe kana ndĩ kũu kĩharo kĩu na nĩko kandutire rĩu kũu nigetha Ngai one rĩu nĩ training nĩ yathire ndarĩkia mĩaka yakwa 3 ũguo Ngai ũguo na kĩndũ ũguo na ndarĩkia wega na Ngai acoka anjĩra ũndũ warĩ wa goro mũno SYMO nĩkĩo niĩ ndĩ na ũira atĩ Ngai nĩ akũhe andũ akwa kwĩrĩithĩria tiga andũ aitũ mũndũ kuga niĩ ngwenda kũrĩithio nĩ Apostle Mary Gatemi na he andũ arĩa matarĩ tumiranĩtie ngoro tondũ nĩ ngũkwĩrora Ngai anjĩrire onako ndikũmĩthoma ũmũthĩ nĩguo tũrĩ mathomera hĩndĩ wengi Isaia 54 rĩ niĩ nĩ ngũcoka heo nĩ Ngai Isaia 54 kumbe Ngai nĩ mwega ona waigua ona igua ndagera thĩna-inĩ nguma no hotani kĩharo kĩu mũnene mũno
ngomete haria hoyagira ngwiraga no kongo ndahithaga guo hatire kindu kingi ndathirukanagia guo mwiri waheaga na riua ona ngai ni mwega ndiarwarire ni kongo tu no mwiri ungi uturaga uheaga ni riua uheaga ni riua ngomete hau ngai akinjira atiriri ni warekia training na ni watheka na ni gutire mundu nyendaga arie kindu giakwa itamwitite koguo ko ni uri akindu kia ngai utetitwo ri ni ho to no uri tahika niguo ndukaugie hunje to no wonire muhunjia ni atherema nawe woe bibilia ukamere haleluya oko nduri mwite yuga thukume niguo niho ndamakire ati ndwitikiritio kuria gicunje gia 10 ni ngai oro uguo ngai akinjira atiriri niu ni wa qualify niguo kuriaga gicunje giakwa gia 10 na niu ni wetikirika ni ndigutumagira nginya magogo makwa mahuru makwa ni ndigutumagira andu guguteithia niguo he we ndinada niguo ndeno ni amerire mugwanje nana hau uguo ndirikanaga ni mugwanja kana ni nana no ndiari nginyu niguo ndirenda kuga agikinjira riu ri ni ukuma haha no ni utigaretie training ciakwa igire ithatu ingiga kuhe indo ciakwa na ngutwekiria nyendaga niguo he ndaigua henda training igire manie ngakua ngoroi to ne ndito niguo no ne ngotobora ngai akinjira thie uthome ndagike ahumburia mandiko thoma Isaia 54 niwe koragwo niyo ikoragwo haria kiria lolo ni nyamu-ini itu logo-ini itu Isaia 54 ikauga atiriri ngai ndakinya hau akinjira atiriri nini ndagutuma thi ukahunjie uri ukarwa nawe ni ngarwa nake uri ugakuorota ni ngamuorota uri ugakuiguira tha ni ngamuiguira tha uri ugakunyitira ni ngamunyitirira ngihe ciugo ciari cia goro ngicoka ngirwo iyo niyo isa mandiko maria ndagweta namo na ndakwira thie to ndumitwo ruiru ni ndingetigira to ndina ngai ucio na ugo niguo haire mandiko macio thiini wa Isaia 54 akijina ndukanetigire he ndugane ndarekia wira he ndirikitie niguo no akinjira nigukuringira kiama kimwe na nigugutumira mundu ukurehera nguo cia kana kau karenda niguo he we he ne ndakwira ne ndagereire karuo niguo nie neke ngwire SYMO twaragia na tungateri ndamenyire ku kiharo-ini o uguo turaria nawe ni mwe ndukona hingite maitho rigwo niki nyonaga ta ngoragwo riu handu hau uguo ndonaga maundu macio tukiaria na tungateri acio ri manyita ogeni kwao nyumba fellowship ne ndirikanaga metagwa Mwangi tukiaria oguo ri ni wari muthenya wakwa mbere kunyitwo ni mundu ogeni na kaheirio na family yakwa okay twahonire muthenya ucio kuhona nginya kana gakwa gakiandaga ndagathuka tondu gatiriaga oguo magituheirio na ndirikanaga ni twaheirwo nginya mutu na mboga sijui nini na ngiona kweli ngai uria njirire ni akuringa kiama ni aringa niguo no tukiaria na oguo ri ni ndiwe niki yatumire ndimahe thiri ciakwa na ndiaheaga andu oguo ngimena ni muwe mundu uyu murona tare mutumia oro oguo tondu ndonaga makiambararia ni gutwika mapasta riu kuna mundu ucio arauga ati yani tondu tunini muno ngarigwo we ngiwe maundu maria ngai anahuthira ngekari ngikinya handu ngeigua ta ita roho wa ngai riu arenda kwaria akiaria makiuga he nie kone nie waingire mundu munene muno riu no ngeigua mugambo ngiuranjira we tathi uria ngai arenda tukiaria oguo nao ri ni tukwaria we tondu twi mahoya-ini we twi mahoya turahoya tugacoka tukaria twarekagia ni ndirikanaga mahoya macio kindu thaa thita ndaiguire ndaririo ni ngai uguo turaria nawe akinjira mwana ucio nigetha tumuhonokie ri ni uguthie thibitari etagwo Thika nursing Thika nursing ne joe neko na joe neko ni na ndi ndakuigua niguo ngeigua nderwo oguo ngira ya atiriri twi nao haiya
ni muramenya nderwo ni Ngai ni nguthie thibitari Thika nursing makinjira he hoya wega Ngai ndalagio kuo uguthie Thika nursing utakire murwaru nini twahoire na ngigea na mahinda makwa na Ngai na ko riu kwa muthuri ucio nyumba riu tuna mutumia wake mutumia wa mari andu wega muno Ngai akinjira atiriri riu uguthikiriria andu kana nani uguthikiriria aija ngemwana we nguthikiriria riu ndari andu amatiraigwa twaria nake oguo akinja ndendo thie Thika nursing niguo tondu he mutumia wa haha Ruiru na mutumia ucio ni aho ari na ciana 6 cia tuiritu no ni mwitikia muno na ni andu wiguaga mendete Ngai muno marugamaga na kanitha muno koguo Ngai ena ruo na mutumia uriku ucio nake ngoma ari wira-ini tondu kana gaka kuwete ni eritwo ni kana gakahi amajua ni kana gakahi ni ahuritwo mbica na nioe ni kana gakahi no na kare kana gakahi ri akiretie na wiki icio riu ha hena mubicano wa ndagitari nake tondu ndagitari marenda thinjwo tondu akiririe muno nake arauga ni ndahoire Ngai kana gakahi na ndithinjwo ni Ngai no nginya arihe mwana wakwa riu mubicano uyu ri kumbe Ngai no nginya ahutie ndware nigetha one njira ya kuhonokia kana karia niguo na kwina thina ungi blessing my daughter karia kanini nako kumbe tondu ndiona kindu gia kuria ri kana gaka nako kuria ndari gatirakura gakura gatakinyamu yani kahana gatakinyamu guo no riu ngemwana ri wacha tu niguo riu ri koguo Ngai nyarenda maundu ma meri anyitiranie ni thie ngahonokie mutumia no ni agucoka honokie muraika rita ria kau riu ni hindi nguona riu muraika ndagitari ati murauga ati gutire muraika gutiri kindu Ngai atari naguo ni ri ni ndathie ngeigua tiriri riu Ngai akinjira tiriri eni riu ni warwara ni uguthie thibitari ni ndarwarire twina oguo ngiambia kubiridi thakame na ndinada makiuga woi Ngai tukuruta ngari kututie na mbeca riu mahothanirie ni ndio kwa cia hothanirio no ni ati ni mandeheire taxi ngitwarwo na indu na indu gucoka thie thutha ino etagwo Thika nursing ino ye Thika ya muhindi nie ni ngutwarwo kuo na giko gitu mundu wendete Ngai nyatie gwitukania na maundu maingi tondu hau niho ndamenyire kabira nyingi ri ni cietukanagia muno tondu no ngumenya maundu maingi muno mohindi ona kuo kou thibitari iyo no Ngai nu agucoka njiguire tha ni ndagitwarirwo thibitari na ni ndoirwo wega niguo riu oni makindangikiire muno tondu ndaheirwo bed resting kou na ngirwa ndikomaga na ngome ni makiambia kundangikira na no tondu matiramenya ni Ngai ugwika maundu maya ri tungukirikia gukira rucinde rungu ni atire thakame ekaga atia makirigwo horo ucio no riu ndingikimera niguo no ni makirora mwana marora mwana ri ni mamurie scan makiona ai ni mwana kana ni takihuno no na kihuno kaye riu ahanaga oguo marora makirigwo riu ri ati ena mieri igana makirora ginya mieri makiona ai agikwatigaretie mweri umwe na hano ri riu ni kuga ati ni makeranirie muno mandagitari macio na marathimwo no he mutumia jethaga ni ndimucokerie ngatho no ni ndiamuonire ku ndacoka kumwetha tondu ni magucoka mandeithie no ni karugano ni kondenda kuingira thiini wako niguo riu ndi ku Thika nursing ri rucio gwakia ri nie ni nguona muraika Thika nursing ni kuhumbagirwo wega muno o mundu gatanda gake riu tari mucii nika uria ngindarakuona o ndarakuona kaundu kega koguo o ndi hau ni ndahoyagira gitanda-ini muno nie SYMO uria mundu weigagirira hanini uguo ri o kwigirira uguo na ti gukoma ri
nie ndonire nona mundu humburagia hanini getha wone uria mukaragia we no uretindika hanini uguo riu tuhumbagia mundu hanini uguo ngigeithia mundu madamu we hare ngamweka uguo no na uguo nake kanjira ni twiyumiririe ni tugutobora ona ni wakwa ri arari kuma uguo riu nie ngeigua riu huruke hau uguo no ni ndatiga kamwanya atia uguo nigetha nyonaga itanda ici ingi ciothe niguo twekaga muthenya riu ngomete uguo ndorete uguo ri ningiona mundu wina nguo cia white wa no kuma nginya haha ri ni ndiramuona no ni akuwite vairo akameigirira haha nona haha uguo amekuwite akameigirira haha na ni aretha andu no igua ni aretha andu akirora vairo yake agioka haria ndakomete no ndiramuona haha akirora akinjira niwe ndiretha ati ni mugambo igua ti mugambo ni muraika ndire wa Ngai twi nake riu okay na muga ndiramuona ni aranjariria no ndiramuona haha no ni ndiramuona wega na guku o uria hana akinjira niwe ndiracaria tondu ni waheirwo wira ukiohonokie mutumia we guku na nduramumenya akinjira yuria haria twarikia kwaria nawe uthie warie nake no thio muhoere ni undu kiheo giaku ni kiambitie kuruta wira no riri mwana uyu wenda yaku ri ni mwana wa muiritu na ni muiritu uria ugutukitie na ABCD ndigotinda ngiuga maundu maingi gikiheo ni Ngai na uria wothe ukuona hana nginya aciarwo ndakana kumakie ni agakura na gutire mundu ukamuhoera ungi ni Ngai ukamuhonia na kuma hau guthie na mbere Ngai niwe uyu uria kire gatuma hone ndia kiaratu mwana uria ndagete marauga mwana ni muru ri mauga matiramenya ni mwana wa kihekano tondu ahana uguo riu ni ndia kimakaga niguo riu ri haleluya riu muraika uria ri riu akinjira atiriri we ndukamake na uria wothe ukwirwo ni madagitari no kuri halo utigare te training egi ogwekira guku warikia kumika ri ni wahotana bala iria uturaga urwaga we woi deke gwire neke gwire wona ndungata cia Ngai ri tigana nacio neke itwirwo ni Ngai we waigua mundu ucio mutina hotana ri tigana nake niguo neke atwirwo neke ucio ngire atwirwo ni Ngai ni SYMO ri muraika ni agithii niguo ni ndokirire hapo kwa hapo hau kwa hau ngikora mutumia uria ngimwira ni ndirari mutume kuriwe no ni ndiroe no ngiretie no eudie na kiheo riu hindi yo kinene ya kumenya ndumirwo hari uria ngimwira ni ndiratumitwo guku ni Ngai ngimuhoya ngimwatirire riu ri ndiratumirwo guku tondu he mundu ndakuhonokio ni Ngai na niwe urenda kuheo mwana ndurahota kuheo mwana ABCD ngikimwira maundu macio neke ngwire Ngai ni mutukirikia kwaria guo riruo ni rwaharurukite agiuka kuhariririo agitwarwo ni kiuria Ngai kawoigana atia akirikia kuma nake kuheo mwanare oragia guka hari ni atia ngomere akinjira woi ni ndiye kwa tukonanira no ndenda gukwandikira haria ngoragwo na namba cia thimu wona warikia ri mahinda macio matiari mahinde yo niguo tondu ririkane ni process niguo umuthe ingihora mundu weka maundu kana uguo andu marathaka ati urenda kwaria na ndungata ya Ngai wiguage we na thayo muingi no nduri na ikinyo kuoya ona nduri kikombe kia mayo ngigura ri we usicheze hiyo mchezo tigana na maundu macio riu mutumia ni ndiwe kuria thire niguo tondu ni ndigukimurumagirira no we neki ihinda ritiakinyete riu niguo ni heirwo mwana wa kahi munene muno nake inuka nake ni andigoko ni o hindi yo riu ngiuka madagitari makiuga thutha wa guthuthuria
Nwanyita thutha wa guthuthuria muno ri mwana ucio ndangi yani nde na hinya wa kwipush aume no nginya ndwarwo thieta arutwo nigetha atwarwo nathari agakurire kuo tondu nginya kuria thiini nde na irio cia kumuthondeka ndarakura kwi Ngai Matuini ne ndagitwari harire irio no he ndagitari ne ndirikanaga ritwa riake etagwo Dr. Ogutu ndiriganagirwo niwe tondu gutire kindu kiega ta mandagitari mena Ngai tondu ne gukwira SYMO mandagitari matare na Ngai matumete andu aingi makue okondu niguo mandagitari matena Ngai andu makuete gukua niguo na njeraga mundu kana ne murwaru waku we thibitari thie mahoya umu connect na ndagitari na ndungata ya Ngai ni akoinuke salama o kiria rwarite ndugathinike niguo ni ndekiri oguo ni haririo ni muraika koguo ni ndie na guoya no Dr. Ogutu ni augite aharirio na ndagathinjwo ni mundu ungi gwiciria he undu Ngai amukamatite to ni iguaga kwenda kundeithia ni gukora bibilia riri wakwa na ari muhonoku nake ari muhonoku riu ni arugaga atiri mundu ria wendete Ngai u ni ngwenda ndakae kwaga kuona Ngai koguo ni ndahaririirio guthie thieta no ni mambire makinjikira mai maruo mwana ona gutiri ruo ndaiguaga gwici ndai na hinya wa kindu o giothe ona kwiigia kana gwika ati ndari ona ni ndeiguirio ndu magithece macindano ndeiguirio ndu makiuga mandware thieta maiki hari ndinguingira thieta kumbe thieta no ndiraingira ri ni training ya Ngai ndiraingira no ndikomenya ndukumenyaga ndi hari agitanda ni ndahariririo ri ndaiguire ndihariririe nyambe hoi ngigwa kana kwina andu kana gutiri andu kana thibitari ni amuhinde kana ni yao ni nguhoya ni ndihaririirie muno ngiaria na Ngai ngimwira ni njui mwe wakwa ni ugucaneirio ni ngoma no hari undu umwe njui ati ni ndi ndungata yaku niwe unjitite na ngoingira thieta na nie no ngumira niguo ane ngumira no na ka ngura ingikaumira o thieta ri ndagitari manjiraga iwewe unaongea na ndimi waririe na thiomi twa kuhe dawa ya kugonio nginya ndagika muico ati nie nginya gutwarwo gitanda-ini nie ndaragio na thiomi ati riu ati ndagio na thiomi ni maraigua ndirenyagunya no ndirario na thiomi makarigwo niki no tondu ni magitrinitwo kuruta o mwanari o mathiago na mbena kuruta mwana no ni monaga mundu no tondu akonguraga na bibilia ri makona mundu uyu no nginya akorwo ni mundu muhoi koguo matiari na thina niguo ni neke ngwira utari wona kwa ngoma ri ni ndakuonire hindi iyo kwa ngoma Muini wa rwimbo uria woinete ati hari irima rikoragwo ri inene muno ria gituriri onete nigetha ine ri ni ndiwe kana ni kuona onete tondu riu ni ingiina njuga ni kuona ndonete ni neke ngwire ni ndatwarirwo kundu hindi yo ndi thieta na ni kundu uguthie gikundu kuriku muno kundu kwina mwaki munene muno ha gatagati urigiceirio ni ngoma na andu aingi muno metagwo magent ya ngoma mera na gaciugo ici SYMO o mundu agerie uria wothe akuhota muthie ndakaume thieta nigetha akue tondu auma tutikamuona ringi wari wira muritu nani hindi ono guthio matira nani ndaiguaga roho wakwa ni wanjiraga aria matiri hindi mari hota no ndirakimenya kuri andi no ni ndahoyaga muno ni ona manjiraga ni ndahoyaga muno riu ni ndatiri ndathiomaga muno nigiona ngoma agituma na wira akauga guthio nigetha ni hitwo ndikae kuma thiini wa hau riu training iyo ndikae kuma na nikio wonaga andu aingi turi undu ngika kana no angikonia ni agwa kigeranio kia Ngai ni kuguruka agurukaga andu acio ingio no ngimahoera maticokaga raini no ungihoera mundu wina ngoma ni ndanahoera wa miaka 20 ngoma na kahona kuria Nyeri niguo ni kuga atiriri ni kuri training nyingi muno mundu ageragia angigakinyanira
nona na rivenete asante master nigetha mundu akinyanire niguo he nindagereire handu haritu niguo no ndahotire kuma na mwana wakwa kiuma o uria kihanaga niguo woi nindakirehirwo mwana mukunjanie wega na macu makwa na ki mwana woi no ndakarora thiuri ni kamundu no kiongo tigikuru okay no ni madehe nigetha nyambe njikare nake ni undu mundu umetethite ne ndakuona mwana wake magicoka makiuga makumurora thiko igire mona ti mwega ri mamenye uria megwika nake koguo ndaike nake thiko igire na tukiona no gukua karakua no ndagikuire emwe ni mundu munene by the way mundu amuonaga kwa tari mundu munene dikuga ari class K macio ni maundu no ni mundu munene niguo na nitaikarire kou ngireherwo mwathani akindehera kioneki niguo ngionia tiriri kana gakwa ni gukua karakua no aya tonde na biro ya thibitari nene ri matirenda kunjira thie thibitari nene mona ni gukuara tonda na 20,000 nguruta ku kuriha naki naraumire tiri-ini na ni maramenya ndire mbeca kwa igithetio ciringi anga 2,000 kou nigetha manyamukire ndahurira andu aitu matire na shughuli nani okay ona andu amuthuri aciari ake mamu wao ni amenete muno okay koguo na matiga no nao guka ona guka kundura thibitari tiga undu ungi thibitari niguo ningwiraga nio maugaga uyu ari na ndenge ena ndenge yani abebe ni akuite mwana ungi makarakara muno waigua wi nengi na uririkane he kana gakuite ni ngucanio ya ciari acio tondu mamu wa muthuri ucio riu mamu wa ari na mbara nyingi muno nani koguo ndagia nda baba nake akiuga ndagatuo kou tondu uririkana baba ni mundu wina ona fi munene muno ni arona muci uyu no ngagio no ni anjiraga no ngona muthuri wakwa ndamwendete muno koguo ni ndiari na thina wa ngauga baba ni ngurwa mbara icio ni ngurikia no ne gukinya handu nemo ni gucirwa niguo mundu ogwitwo kana gaka ri ngionio ni gukua karakua no ndona nacio mwe oka nyumburira hitho akinjira kana gaka ni gukua karakua tugeranitie nako ni kureme koguo we imenyo uri ogwika akinja hena thibitari ne muno ina etagwo na Andu hospital ni wamiona haria thika okiumira thika neyo ina machine cia gutuma mwana uyu ahono kaita gutumuka rutumo hau kaita komonia kuunga ngambute riu muhindi ngimwira huku ona andu a media kana moke nenie washimani ne inde kuhinguragira andu ngeti nie ndikauma haha nginya mwana wakwa nengerwo ndimutware kuria ndirenda nguruta fujo kuita hana mwana ragikua na ni kuonio onio na rutumo ti ruhonu nie ndakwira rutumo rwatumuka ringi uguo ndingimera ndimurwaru marona thakame gecora ngahitha tondete kuhonokia mwana uyu wakwa tonde nderirwo ni Ngai mwana ni agutura o uria hana nao marona atiriri mwande kuhonoka akue nona mau ni maundu meri ndagitari onaga ugukua nake Ngai onaga gutura we urenda kuona ki ni riu nie ni ndekirire hinya ngigurukia ku pio proper magithaitha ni biceri kuri uthivita ngimira nataka hata o matajiri wakuja wanilipie kama ni deni muna noko ni deni ratuma muhingiriria goko muhede ni akuona igicanja makona ndingikirirerio agetha ambulance yake tuguthitana nere una kana gakwa akauga biro nyandike riria ngenda kuriha ndari na thina agicoka kihe madagitari manasi mere nyo twathire na mothibitari magethie makierethera kana gakwa gakioyo ku na Andu kwi machini njega muno gagethia gikio kuria kiambia gukura riu kohirwo ringi uguo gakiohwo riu maitho mothe na kigagitigo o haha kuhuheria na kiongo gakiohwo riu no ni urakona haha na ni karanyuira na kanua gagatigwo riu ri ni ndathi kurora kana karia gakwa ri kona riu ni gathaka muno kigathaka muthani muturie no murathime ni
uria gwakiaga ni ndunaga githaka ndirakonero haha tu ni ndatekagerio guthi gukona na gukongithia na no ni makaheaga iria riu ria kukua ria thibitari no ni ndakoyaga tondu ni kindete kuonga muno ni ndenda gukongithia na ndire kindu oi ngai ni mwathani unjiguire tha no ririkane hana kamuti ndirathieta o muri uguo ni ngorokirio hana uguo eni thakame nenge nirauma guku na no ndirahitha kini maruo maria mandagereire niguo no riu ri ni ndira kuhonokia kana kariko na ni kanyendete muno rathimwo amen riu ni ndagitari uria akenyumburira riu niwe waheirio horo ngimwira ni ndige kindu gia gukuriha ni ndi muthini ndire kindu nderu ni ngai ndige mawira no ngai uria uri hanaga ri angikona gikuo gia kunirwo cio ri agakinywo muthi ngimurathima muno akinja ndire kindu gia kwingienda akindigira igana akinjira igana riri no utumane kanyamu urume niguo muthuri hedio ni aroka kondora ndaroka aroke naki nake ari gukuriru ndari kindu uri kwe ngai matuini ni muthenya wakwa wa mbere kuona ngai ni ngumuonera ku tondu ru ni aguka ngai nake akiaria ngitumirwo muraika ungi ku riu makutation like veneti asanti riu thena wakwa na tethiaga ho nyonaga undu ucio real riu ngitumirwo muraika ucio hari uriri-ini o hari gitanda-ini ndari uririkane tondu ndaigua biro gokwitaraga gatandanga ni ngirisi igana ri ni ndirauga ona ndina mathina mangi makurwara na ni nguremwo ni guthie riu kuguru ni gukuremwo tondu thakame itekire na gitumo no rurathuka no ndirauga kana kambe kahone kaya tumia ma ngai amarathimage amen muraika wa ngai ni okire ni ndirikanaga thiku ya 15 ndicitaraga ugo tone ndiciririkanaga ri thiku ya 15 muraika wa ngai ni okire akinjira ni watoria kigeranio kingi no riu gike watoria riu ni ugutwarwo level ingi ndugathinika urionaga irio cia kuria cia gukuigana no ndukona mbeca cia nguo no irio cia kuria ndukaga ringi na ngikoni ukwaga ni hanini muno ti kwaga riu ningi kwaga biu he na ngirwo kumagia riu ni ngwambia kuona miujiza kumbe ngai athio athomithagia miujiza niki miracles cia maneki niguo thomithagia nenda nyone maitho makwa kana gaka gakihona nigetha ingikareherwo mwana SYMO ndihagirwo ciana ici na ciongo cigana ugu gaciarwo gatwika kiongo ni gukura kirakura ngareherwo gagacoka uguo ndi umwe kare kamwe gatwikaga na mbeo gatagwo Christine kaigana gakura gakiongora kautagwo mai omuthi uniko gatongoragia niguo riu ri kumbe ngai ndaguthomithia ciama iringagwo atia ni ndathethukaga ni ndathomithirio ciama cia ngai iringagwo atia na ngai amukire ogoci tone ndagithire twiningi ona ngirikia no riu ri muthenya uyu ngai oka riu ahe ohoro ri akinjira riu ni kindu ikwari utuguka na muthenya ndiraririkana no ni okiria ki muraika agiuka akinjira ni thiku ya 15 na nini ndarikia kigeranio koguo mwana ri ni anengererio honio ni ngai muraika uyu umete kuhonia mwana agioka akinjira mwana ni muhonu no haro tha winuke biro ni tugukurihira ni iguru riranjira ni muraika biro ni ukurihirwo ni iguru na maundu mothe ni megwibanga na ni ukuona ciama cia ngai ni nguciona SYMO ni ndambia gukenera ngai hauri wari muthenya wakwa wa mbere kuga kweli ni ukaga na nginya muthe no hunjagia na maundu macio ni ndatumirwo ndikariganirwo my brother aria matandoraga my brother Delitu arathimwo muno uria njokete akoragwo haha Ngara niwe watumirwo mundu tandoraga andeheire matunda iratathiri ari horia tene ria green raihurete uguo kiriguka ni kurota kana niguo rihurite akinjira mwana eko ngimura mwana ndaronwe na ku macini-ini akinjira maundu meri matatu akihe 500 akinjira ubiro riu tugwika atia ngai ne kethie ngari na andu itwone watu andu matanjuragia ni atia undu wakire ndonire ngai muthenya ucio he mutumia wihoite kumugweta ritwa riake wa kuria kiria-ini niguo
na weka wega neke ngwire SYMO unapanda kwa Mungu weka wega ni kuri hori haga kwa Ngai mutumia ucio okiria kindeithia ndina thina agioka akindehera mokire na muthuri wake magithie supermarket Thika makigura masho makigura nguo cia mwana makigura indo cia nyingi na shopping makindigira hau we ni ndona Ngai ri ndamuragia kumbe kwi hindi imwe ukaga niguo kumbe ni ukaga mwathani niguo he na Ngai ni okaga niguo ngiria ngihuna ngiria ngikatia ukihuna ni ndarire ngihuna ni tunaga tumia itonga kuneke ngwire SYMO Kai ya tundu matikaraga wega maheo twana athuri ao magokana na hita cia rugari magakirio kuu makarugiro hau yani utuko kwa korogwo na sarakasi kuu na ni akare ndukuheo kindu matiaheaga ndacirĩaga na makurugira nginya nguku hau makaria family nyima ni akari muno matiaheaga kindu no ni ndina thina tondu ndari training yakwa niguo ni ndonire Ngai hindi iyo njambia kumuria wikaga uu niguo tigoguo ni nguteo kiama gia kau he muhunjia uria ndaregete gukahe kindu no we gutumwo ni Ngai onda hindi iyo atumagwo umete o South Africa ari kuhunjia ro kou akinya airport yerirwo ni Ngai emwe kwemwe uthie thibitari guitiririe mwana maguta niguo ni to ni honetie mwana tuonire riu muhunjia nake atumirira akiuga ndirenda kuonio haria mwana ari ndumetwo ni Ngai na ndiraikara ndirathie kuhunjia ko njitiririe mwana maguta niguo agithio haria ageitiriria mwana maguta aitiriria mwana maguta ri ni riu ndagia na ujasiri ingine huwezi ukaona niguo ni ucio ndatwiririe muthenya ucio wa ofisi ria nene guku ya muhindi ri tondu kwa no kwa muhindi o kahora ongikurumaga onginyitaga macuma no tondu ikuka stairs ikondo gukoma gukura iguru kiikoro kokora manya we ni kiureka guku kienda kamera ndenda gwotariwa haria no ndenda kumenya ofisi yake ni iriku tondu nguri habiro nake niguo gitwiria Leure kumbe nake Ngai connection ciake ri na ni hojiraga andu atiriri kwa nini niki gigutumwo thie mahoya ukoraga we wathiririo ni Ngai gutuika millionaire no ni tondu we mwenyewe nduri na kindu ya guconnect na magutari uturaga hau ukuaga mugogoteni ngoma iguthekagirire no ni ciramenya we wiu nona niri na ndu aria angi maugaga atiriri magiraga jini SYMO maragira jini makaiga nyumba magitirwo thie kwa Ngai ni ukugitirwo niri muhunjere kia guthiri na andu ni marekia guthii ni ndahotirwo ni Ngai muno ngiriwo kai Ngai uyu akoragwo hana atia kimuria kai ndaturie maruo ro hau ni kire mwira kai ukoragwo hana atia kai we mwega atia ndenda gukwa rucine rugikia thaa ithatu ri ndari office ya muhindi na ngimenya hinya gwo ngengere ngithie ngihinya ngengere na ngiingira okuo aya manasi mari kuria matakunyona akinjuria wataka nikusaidie nini ngimwira mimi mtoto wangu amepona akijuria tiriri tono ndathua kawe murwaru ngimwira ndire murwaru giki ndia hitha kionda ndaikaraga uguo akijira ulijuaje mtoto ninaona anaitwa letwa yake ndigutinda ngiriuga haha anaitwa hivi na hivi akijira mwana ucio ri ni areheirwo riboti rucini uri areka ni areka wega no ni atigaritie thiku ingi 15 arendwa ikare machine ni thiku 30 ngimwira hapana mimi niko na Mungu wangu na huyo Mungu wangu ameniambia mtoto amepona akijuria Mungu wako mugani huyo ngimwira Mungu wangu na sasa huyo mtoto ukitoka naye hapa aende akuve utaanza kusema hii hospitali na hii hospital sijui nini ngimwira hapana no niwe waumire wa ofisi yake na machine ciake agithikorora mwana riu mana asimanyi to batete nikiuria ugo niguo moragia nikiuria reka riu we niki mubi niki ngimera mana toto igwanda nao muno ngimera tiriri
tukiambata ithui agethia kona mwana agethia kiona mwana akinjira Mungu wako na huyo Mungu amefanya kazi na huyo Mungu amefanya kazi niguo akijira huyo Mungu ni mugani ngimwira ni Mungu wangu ndienda kumwira ndungi tono ne njwe matiyo Ngai riu ndamwiraga ni Mungu wangu mwana ni ahonire na akiandika marwa we mwenyewe oguo akiuga mwana ni muhonu no kumbe marwa-ini ni andikite ndikarihio na ciringi Nidida na miujiza yo njekaga ri yambire gwikirwo nie nigetha njitikie thabari cia Ngai ni ndaihu makutisho Araika vinity thabari cia Ngai ni ndaihu SYMO niguo mwana ni ahona riu ri biro ri ithe ndiragetigira na kamotoro gakwa ni kwambia kwetha andu akundihithia niguo haro riu ndenda kamotoro riu tirendia koragwo na gathimu ngihurira mutumia ucio riu wa njoki ucio ni aheire 2,000 ndiramenya nao andu itu matiari rindi kundihithia no muthuri angakiona 700 ahetwo ni aratake nona niguo 700 riu ngona atiriri ndimicima ni kunduta guku riu ni ngutura guku nieri ni ngukoma muthenya ucio he ni ndaiguaga thi na iguru tari ndaiguaga tari thiku 100 ngomete kuu ndiahingira rithogu niguo ciakinya thaa thitari ni gwakuire mundu hindi yo gutiari moshari ni ndiuwe kana ni makigeire riu no gutiari moshari he kae bageta gitwarwo gigakunekwo na nyamwire nona nyamwire meka icimba ciekagirwo agakunekwo nigetha karokio gutwarwo moshari ri athiri agikomio riu na hau mwana akometio macini-ini hau nja nake riu ndute ngoma ngemera pana mimi ndengurukagio guo ngimera gutingiote ngaguruka ngarirai makaja ni rokeria andu aria angi gukiria andu gutire gukiria andu aria angi pana mwana wakwa ndangikoma Ngai amuhonetie na kiimba kiri hau nja no mama ni nakumugira mwana ucio neke ngwire utari wona kairetu gathaka ni ndakonire hindi iyo toru ni ngukarutania nginya guku hanini uguo nyonekani uru wega otukocio nguruta wera moru ici bandages iri haha ndogeririe kuguru kungika uguo haha ni ndakonete mbere ya makohorete ndakuragia kairetu gakwa kawi muthaka ati kairetu gakwa kumbe we ndungiakuire kumbe we ni ugatuma njaragia mawoira manjiragia andu onoko mundu arakua ndugetikire gukua niguo ni kana neke ngwire SYMO itari ndahoya itonga icio ciakomaga kuu iria na macururi he na mahoire tukocio kare gani utukocio ni ndahoire mutumia umwe wa gitonga ngimukora hale ndamwikirio guo kiongithia wake he nona mastairo maingi we riu ena mundu ramuikaria hau aramwikirira kengiona pana ndungiria muthe riu we wiki riu nani ndemucei tondu riu ni hindi raigua riu nyongirwo kuoguo ngimwika uguo akinjira mere ngimwira akinjira ukwenda atia akindumira kairetu kau gake kameidi ngimweta thiu mwire atiriri ni riu ni ngugwa na kana gaka ni karongamu akiumia kai kahonire ingimweru no ni manyumagiriria gakonyomereria ni mekuhona no irio matiaheaga no ni makinyumagiriria na no wega tondu riri ni nyende gukiheana na nie muno ni heaga andu irio ciakwa muno tondu ni ndakenirio ni Ngai ni kumenya ati ti mbeca itumaga mundu eke maundu manene SYMO ni wendo ucio wa gwika riu ri akihe macuru ni ndamanyua kana konga ino magikoya rucini makauta nyamu ici magikaharagiria maiguaga ne karitwo nao na kukaheo kiundu ni Ngai yakuo Ngai ndirenda gukwira ngirikia kuma kou to ni gucoka ningi gatige kuongana mieri 6
meri tano etandatu niga gucoka gatige ninge kuonga tondu training ni rituhire niguo na Jehova kiuga no uri muheaga iria amuheire iria ni munene gukira andu aria me secondary umuthi uturaria nawe nie ni ndacokire riu ni ndakimakire muno madam wo agithii gucoka kihone gikona riu gukurirwo ni gukura gikuhonio ni mwathani gikona na moko maya makwa ni gucoka riu nyamurwo nani ni Ngai nyamurwo na ndathimirwo guoko na maitho thondekwo ni Ngai ni ndionaga undu uguo monaga nyonaga zaidi ya vile watu wanaona niguo niu ri ni gucoka riu nyume kou riu na kumbe biro ni turiheirwo no ndacokire komaka mutumia uyu nyina anjokia tigira ri hakinya taxi ate ya gukainukio ngicoka kureherwo iratathi ndire watirire wiharirie gutire biro wina oni uri heirwo ni munene mwathani umurathime no urathime moko make niguo ni ndainukirio guota munene onoko ni munene riu agacoka ari thiko icio ingi kino rina kaburungo haha niguo ni gucoka ndi thina SYMO ni ndainuka ruiro riu eo tikuria mutu tukinine o ni arona wira ndarona brotino no yo kunjirite mwene na majini ni twaumire riu iyo ni twathamire ni twathie ngi mwene nake ikaraga kuu no ari mwega ari o mwega ucio riu ni haha bypass ugo kurora bypass ni ho twaikaraga neke ngwire Ngai akiri mwega no ne gucoka ningi ndi wahinje hande riri tondu mwene ni ambirie kuonga biu ri nguri aki andu aitu matiranyenda ne ndiganeirio niguo andu a muthuri matiranyenda no nyina wa muthuri okire na gacoka mwendirikanaga ndagacokire gugateania na kuu ka green arugamete oguo na magana meri wa na niwe waciarwo ne twamucenjirie ritwa riu no ni mwana wecenjirie ni etini thutha wa ni mitugo meingi yani no ne ndonirie atiriri andu ni mathenekaga SYMO niguo tondu ni ndacoka ndathinika ni ndacoka ndathinika no ngicoka ndaikara mieri na ya ruo na thina muingi muno ri mweri wa Kana ri ni Ngai ne gucoka njira njoke haria hanini haria mieri iri hoe haria ndahoyagira Clayworks na hau thutha ngwiciria hari undu nda kuhaririria na ne ndacokire ho mieri iri ngihoya na gicoka niho anjirire nikiurona mbere yaku ni ndarora ri kimwira riu ri ni ndiri kindu ndahingura maitho maya riu ma kawaida ri ni ndarora ugu haria mbere yakwa kuria ri ni ndionaga onaki no akinjuria atiriri tahinguria maitho mau ringi ni ndamathondeka nikiurona ni ndonire mburi no iguaga isitagwate ni mburi ino ng'ondu ndonire ng'ondu mburi ino thenge na mburi nona mburi nene muno haria mbere yakwa ndamicũthĩrĩria ũguo rĩ ngiona ũrĩa roka harĩ ni yaikagia matatha ũguo na ũguo koguo ndirahota gũthiĩ iũkĩte mbũri ndirĩ toro rĩu nĩ mwathani ũranjũria nĩkĩ ndĩrona ngiona mbũri ĩikĩte rĩu ĩgĩũka harĩa ndarĩ no ĩroka ngĩra mwathani ndĩrona mbũri rĩu nĩ ndĩranĩrwo ũguo tũrĩ ona Ngai hau kĩharo rĩu hau ndahoyagĩra ndĩrona mbũri nene ikitie matatha riu ni ndegecire ni matatha na niraremwo ni guthie ni uria ikitie matatha akinjira eni no arikia training yakwa ya mbere ya keri ya gatatu akinjira riu ni uramiona ngimwira ni Ngai uranjaririe gutwaria nawe akinjira riu nikireka ngimwira iraita twana igaita yani ndiahuaga guciara ciana
no ndiracirore mutumia aciaraga kana mburi aciaraga yaturetwo haha hothe uguo niho yaciaragira hena araika mamenyitete uguo noguo wira wayo ni guita twana Ngai akinjira ucio niwe mburi yo rona ucio niwe na uguo niguo gaikara ngakuhurunjira thi yothe ugakona ciana ciaku thi yothe na ugateithia andu aingi o toguo rona matarahwa na kutere mazaka ni SYMO ndagwire thi kenda ya yoguo hau ndaturetie maru ngikoma uguo ngira mwathani ndakuinamirira akinjira riu kumagia haha uguthie itura ria kahatia ngakuonie iremba kiremba taru ko ndokire ngurore oguo ri ningiaregire uhosti haha niki tondu ni njui kiremba giothe mundu ekirite ni kuga atia na kana nikiega kana ni ngoma kana niki ni ndibataraga nginya na mundu wa Ngai aheane uhoro TV ni menye kana ni muru kana ni mwega onjiragwo hindi iyo niguo na ni ukonyona haha ndiratoire huraga na ndie nginya magongona macio andu a Ngai maragia ni Ngai urahingurire muthenya na ni andu mahurire thimo makirakaria Ngai muthenya mugima njikarite uguo wari muthenya wa Tuesday andu acio meka mutugo ucio Ngai akinjira ni ndakuhingurira kuoyaga magongona tonde ndona andu uria mahana akinje ndungota kuohora mundu kwa mohetwo na nyoka urute wira ucio mundu ucio tarutite magongona ni njikaga uria Ngai arenda niguo SYMO ngukwira atiriri Ngai akinjira hau twakinya nawe ni ngenete niguo na ni ndagutua uguo no weterere nginya ngakuhe no ni utigitie kuheo title ya ritwa ririo ritagwo na ni utigitie nguhe mathani maku na ni utigaritie maundu matiganite nigetha ngucenjerie muturire niguo no akinjira oro ringi irio cia kuria niguo nduri hindi ukaga ndugu kwa toro gwa kurino nikigweka reu ne ndathire reu ndungi tiga kurinwa theri reu ndahingũrĩrwo ũhoro wothe wa kũmenya andũ arĩa maugaga nĩ moĩ Ngai rĩ thĩinĩ waku nĩ kũrĩ wũiru thĩinĩ waku wohete kĩremba no gĩtirĩ na njĩra ita gĩkĩ gĩa SYMO kĩega ona nĩ kĩratonga nĩ kĩratonga tondũ rĩrĩ ndũngĩtungata Ngai wĩna thĩna nĩguo tondu Ngai ucio ndonekanaga nwe kure mundu uturaga augaga ndangeikara gitita giki wikarire tondu gaikarwo ni mundu ungi ni kumuthahia niguo kwe maundu maingi Ngai ndakuruta maundu macio maria mari na maheni na iremba ni SYMO ndari na kiremba kondu haya niguo ni ndari na kiremba kiremba ndautire Kangari na ni rutha ndaheirwo ni Matuini na ndahetwo kiremba kia mugambo na ndacokire kuheo no Ngai ngimuthaitha muno na ngimuonia gitumi gia gukorwo ndute kiremba na ngiheo rutha na ngiruta kiremba na gatagati ga gukorwo na kiremba ri ni ndamenyire maundu maingi muno mangi mega muno na mangi moru muno oria kwina andu mena njuita ici turarama agiega muno na ngimetukanetie muno koguo ona kuhurira thimu gwaku ni njiguaga we wiu niguo ni menyaga we wiu taru he mundu ndiramwirire we wi devil worshiper hura thimu na video call araje netigirite thimu muno ndenda kuono ndiramwira ni wagitikio ndakwira tondu ndugeciria andu aria ohenetie tondu ni uramateithia ri ndugeciria tondu ni uguteithia andu ati make makanitha kana meke atia riu umahuthire uru
huthira mundu wa Ngai uria agireire niguo na hindi yo urate ihinda riake ukamenya ihinda riu no ta ria ndagitari wa kawaida niguo uria arihagwo nake mundu wa Ngai ugiikara thi nake ithaa igima ri ukamenya ithaa riu ni riagiu ni gukorwo rikirihwo makiria tondu ndagitari waria nake ndoigua kindu gia cenjia mwiri lakini Apostle Mere Gatemi waria nake no nginya woigue he kindu gia cenjia na ni marikwira umere makwire kana ni maiguite uguo ni makunjira makwire kana ni maiguite uguo na thiini wa andu acio mahuriire thimu othe no mundu umwe tu tuhitanetie umwe tu tondu ndungiboci mundu wa Ngai umworagiria uria urenda uthikiririe kani ukwenda kuhoera kana ndukwenda kuri mahuraga nginya ni kuri matugitumĩtwo ni shaitani ni matumitwo ni shaitani angi maguthime na maguthime one wewe no tiguo hana uguo niguo nimendaga gukumwo na maria matuini thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni ngoma na ni hote niguo na ngukwira atiriri ni ngucoka riu ndwarwo training ya gutaukwo anabii atumwo ahunjia bishovu andu othe muhonoki niki itiga honokio wa andu othe Kenya ri 80% ni ahonoki ciiko cia honoki gutire bora we otwarire mundu mugo ngiri ciaku 70 na kwa mundu wa Ngai uthie moko matheri wethe ndukire ngoma ya kutuma andu wa marathie kwa gotwago iniki loirori no thaya ri riu na andu matirahitha na ine ndiramera nginya guku YouTube ino ya SYMO okota ngathite tondu no da thithinie waku kurora ni unjira kuria guothe wanathie niguo tondu andu ni metukanetie na no nginya wehererio kiundu kiu na iko nginya wanathie kwa munabii wa maheni no nginya wehererio ndu ucio nigetha wambie gucaina niguo na Ngai ambie kuruta wira aikie miri kuria kuorire ambie guguthondeka Ngai ambie kuruta wira SYMO ri ambagie ta githaka kiria kiharia ambagie gutuguta nigetha gicoke kirimwo ndakunyororaga ogwo iguru aca nigucimba ambagie gutheria na kutation like a vanity ambagie gutheria niguo ambagia gutheria nigetha akirute wira ni tukuma haha niguo riu ni ngutumwo kundu gwitagwo Kahatia niguo no nguci tondu mathaa ni mathiru muno ri ni ngumera ni ngacoka ndimere hindi wengi Kahatia ri nigetha tumahe namba cia thimu ri na nigetha mamenye kuria ngoragwo ri ni tugucoka hindi wengi riu ndimere maundu maya nguhutia hanini muno ate ne gucoka nyumagario ni Araika ingi muno marumireire nisani iria nguhamba irigeirwo ni Araika ta jeci ni undu barabara yothe ya kuma Nairobi nginya o kuria gwetagwo Kahatia arogi nao ni mamenyete na andu aria oru na araguri na maroho ma devil worshiper na maroho maria matari mega na mone mamenyaga ndumitwo ni Ngai riu kwao Kahatia ni mamenyaga ni kuri mundu wa Ngai uroka koguo ri no nginya Ngaria ingiathire nayo igitirwo ni Araika ingi muno by the way twagitiritwo andu angi matiamenya kira kuwete na thino ria wiho SYMO noguo ona mundu wa ngoma ari ngari ni ndungimenya niguo o toguo nao matamenyaga mundu wa Ngai ari ngari ni tondu Araika ria maturigiceirie nderagwo ni Ngai ni urona kire ni urona miena-ini uri orangeirwo makutation like a vanity ndarangeirwo na ninga mahe uhoro ucio nikuo nguthie kuherwo training ya andu aria mauga ni mehingaga muno no mationaga Ngai ya andu aria maugaga ni ahonoki no ciiko ciao ti njega ya andu aria mekagira iremba cia mithemba yothe ni kuri ega na ni kuri matari ega koguo no nginya ukioha kiremba ri ambaga gukihoera giaku we mwenyewe ndugekire tondu mwe ngurubu
na hau niho ngumenyera gutaririo horo wa hunjia ri no wagireirwo ni guikara atia nigetha tuike we muhunjia mwega undu uri ungi niho nguthomithio uhoro wa maroho maingi muno maroho ma thina maroho ma ki maundu macio mothe ndathomithirio ni Ngai hau no riu macio na maingi ri maingi tukumeka na haria ngucoka ningi andu itu nao mandware kuria gwa cibu njarie na gikinjaruo ona gwa cibu no guthie kurehe kiria ekenjaruo nguri na kenjaruo ku nigetha muthigari munjaruo auge mimi Mungu asinirani sio mimi ni watu wenyu niho ndamenyire aya kumbe ni andu itu maturehete guku aya ini na mangi maingi kou ne kuo gwenda ningi kuragirwo kou ndaheanirwo makiri 70 njuragwo ni ngakwirora ndahotire kwepuka na family yakwa tuoririe atio tuku na kuigetwo nginya andu ngitini no ne twahotire kuma niguo no ko wonire Iburahimu kou aca kou ndo ni Iburahimu ri kou kwari Iburahimu ndakuhete horo wake ndwaheire aya na turogereirie ati umuthi Iburahimu he makutation like vanity aca Iburahimu ndia kuheire we no kuhutiria wahutirie matwario horo wake umuthi haya nitukirogire kou ni riri ni Kiambu okay koguo ni turogire ke tukaheana macio makahatia na Iburahimu na mangi maingi thiini wa ritwa ria Jesu no riri ni hare ndumiriri ngwendaga kuhe andu niguo na ndumiriri no hetwo nigetha we ukera Ngai ndwaiguire ri umuthi ni ukuigua horo uyu nigetha uhoro uyu wa guigua ri ukinyerie njiarwo ciaku tondu gutire mundu kona Ngai ataiguite mandiko maya nguthoma na tamahingiti njoke njugi atiriri SYMO we urenda biu we kuraihu kana gukuyu urenda gutuika murumiriri wa apostle miriri kurumira apostle mire ni maundu manini muno ni utuike muhokeku na gicunje gia 10 no coke undumire mbica ciaku nie mwenyewe na andu anyu ni ndimureithagia na ni ukunjira kana Ngai ni eguka family-ini yanyu tondu andu mena mathina no igwaga mathina mangiura heo karigwo kana ni kurota mundu ucio ararota mathina moru muno undu uri ungi thiini wa Malaki 3 ri ona itakumithoma tondu ndimiwe na kiongori era uga atiriri Malaki 3:7 uthome uhoro ucio wothe na njokere ringi Malaki 3:7 uthi uthomete uhoro ucio wothe ati ni ndi Ngai ni ngamukuhiriria hindi mukanjathikira na mutuike andu ehokeku na gicunje gia 10 no ni ngatura mihuko yanyu angikorwo mutigakorwo mwihokeku na gicunje gia 10 ti kuga ndungata ciena thina na ngikorwo we mwenyewe wina thina wa Malaki 3 abo tuike mwihokeku ucoke uge thina uria riu wiho ni tondu Ngai ni aroka njoke ndimere namba yakwa ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0724 456 723 0724 456 723 na ni mwekagirirwo hau ni SYMO koguo na mbeo hau wa mio na apostle mire gatemire ndio yagwo ni mundu ungi na thina wakwa ni umwe SYMO enu ndu kuhoera mundu haha iguru niguo thina uria ngoragwo naguo ni ucio ni njuwe twambirire hau hagireire thina ri na we ndurahamenya ni ndihamenyaga ta makanyambagiriria hau niguo nigetha mundu ucio agicoka kuhurira thimu ri kana tugithie rugendo ruru ndibitaga kliniki ni kliniki ino ya ndagitari apostle mire gatemi ndagitari utena degree ya guthoma no ena degree ya Ngai ya udagitari na ni udagitari wa mithemba ya mithemba yothe oguo ni ndacokia ngatho SYMO na Ngai akurathime ruiru nikuo andu ma ruiru muthenya wa Sunday murango ucio ni muhingure ni undu waku na ndirakwirira Ngai utekaga ruiru andu ni monete Ngai na ni marioka haha mauge ni monete Ngai onaria kangegia ona ndiro ya gutengera oguo ni atengerete ndina mweri umwe tu kanitha ucio nderiwo ni Ngai ndimwakire njakite kanitha oguo wa mabati
na ndirahoya mundu ngikona mbeca ciake tugurithie kiwanja ni turagura kiwanja na macini cia gwika makrusedi tondu horo ndikuwiga thiini wakwa inda ni ikinyu twike makrusedi na kuo kurio thaya andu ni marauga ngothaya magatukania na ruiru uthaya ngoragwo muthenya wa Wednesday niguo ukana ukinye tene onoko wi kuraihu wihingurire tene uthaya ngoragwo muthenya wa Wednesday haria njira ya guthie Gatugi he kanitha hau wina kibao kia apostle mere gatemi ni ukunyona hau o hau bengi ni cooperative bank ikuruke hanini wakinya haria Emmanuel kiria supermarket hau mbere hanini oka ku muthenya wa Wednesday hindi ciothe Sunday ni gukoragwo na pastor koragwo etagwo Pastor Margaret naguo muthenya wa Wednesday ni nie mwenyewe ngoragwo kuo naguo muthenya wa Sunday ciothe nie ngoragwo Ruiru na we otendaga guthie mahoya tondu kwendu maiguaga kuringana hihi na title iria we nayo njoria igongona riria ukuruta nigetha twambiririe kuhoya nawe no ndukanjire hoe na gutire igongona urutite nie ndiaga office ino SYMO by the way ni ndutaga wira ungi ndutaga wira uyu iyo no office yakwa na niyo ndiaga na niyo nyuaga na niwe thomithagia ciana ciakwa na Ngai akurathime amen ni thengio muno ni ndu wa gutucerera na rugano ru ni njui andu ni marathie marwetereire muno ta theci ni njui ni ukuona andu muno na ngwenda tufuatiranĩtie ũguo ruothe nginya tũrũrĩke ũguo mũrata wakwa wĩkare hau no ũrĩa ũtonete part 1 eho nĩ ngũmĩpin hau ũguo harĩa comment-inĩ wathi nĩ ũkũmĩkora nĩ ngũmĩpin hau ũguo wambe wĩrorere part 1 nĩgetha ũthiĩ tu connect ĩno na nĩ ngwenda wakĩona video ĩno ũgashare na mũndũ ũngĩ ndakanagĩkore twĩ part 5 tondũ ũthiĩte nĩ rũnene ũgũthiĩ tũthiĩte ũguo uguo itikira guciana murata waku na nituguthii twanite wega Ngai wa muya murathime na mwike wega tago SYMO thank you so much Jitagwo Kamau Kamori wa Tayari Land and Housing amuthi ni ndoka gugwitira product twinayo njeru turamita Matu phase 9 ni mugunda mwega tutinitie broti cia 50 by 100 we on limit magana mana kuma Rami ni kundu kwina neighbors kundu kwina mai kundu kwina thitima turiganitie na skuru wi haha wa muthi primary uri ukugura cash tukamwenderia 130 nake wa installment 150 wa installment abuku na 50 balance yari hena mieri 6 ugienda gutukinyira na namba itu ya thimu 0715999909 na no tucerere office itu kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell Petrol Station building yetagwo Mco Plaza to 3rd floor room 303 kakimwira mwe karibu na ndugetekire project ino ya Matu phase 9 ikuhituke karibuni wote tayari.